ndagotea Ngai nĩnjũĩ kila mũndũ nĩaitũra kwĩ Ngai. Ngai ithe, Ngai Mũriũ, Roho Mũtheru, nĩwe watwĩra atĩ Mũrũguo arĩ haha, akiuga mawĩra maitũ mohoro, akiuga mĩciĩ itũ yohorwo, akiuga mĩtũrĩre itũ yohorwo. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai. Nĩ watwĩra tũtigũikaraga bũrũri-inĩ rĩngĩ, nĩ tondũ Jesũ nĩũkinyĩte nĩgetha ũtwarahũre, nĩgetha ũriũkie iheo ciaku Ngai ciĩ nyũmba yaku Ngai, nĩgetha ũtũriũkie ũrĩa twakanyangĩrĩirio, ũrĩa tũikĩirio nduma, na nĩgetha ũtũriũkie Ngai. Nĩtwĩrĩirie kũriũkio rĩngĩ nĩwe Ngai, nĩtwĩrĩirie kwarĩrio rĩngĩ nĩwe. Twarahũre Ngai, ũrarahũrire Lazaro atekwĩmenya. Nĩ kũrĩ na andũ mataremenya na thaa ici, matiramenya kũrĩa makundĩkĩtwo, ona matiramenya makundĩkĩ igũkũ, matiramenya magũrũ mohe igũkũ, ona meciria mao matiremenya. Ĩndĩ Baba, nĩ tondũ nĩ igũkũ, nĩ tondũ ũrĩa mwena ithuĩ, ũhora athuri, ũhora atumia, ũhora anake na airĩtu. Mwathani, riũkia kanitha waku, we nĩ ũrariũkirie Lazaro. Baba, tũriũkie, tũriũkie Ngai, tũriũkie meciria maitũ, riũkie nyama citũ, riũkie mahĩndĩ maitũ, tũriũkie Ngai. Nĩtũgũcothereirie tũkĩmenya Daudi aragũcothereirie, arauga ũteithio wake ũkiuma kũrĩ we, na niĩ nĩnjũĩ hinya wakwa ũkiuma kũrĩ we. Ngai ithe, Ngai Mũriũ, Roho Mũtheru, Mwathani, riũkia atumia, riũkia mawĩra mao, riũkia mĩciĩ yao Ngai. Nĩtũgwetereire, watwĩra nĩtũkuona wega waku. Atĩkia, ndahoera ngoro ĩtetĩkĩtie yambie gwĩtĩkia rĩu. Ngoro ĩyo ĩna nganja eherie nganja, nĩ tondũ nĩũrathiĩ gũtũriũkia na njĩra nene. Nĩndagũtĩa Ngai, nĩndakũnenehia, ona nĩndakwambararia. Twaina gũthera nĩwe Ngai. Ngai ithe, Ngai Mũriũ, Roho Mũtheru, gũthera nĩwe. Wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, ona wĩ mũiguana. Amũkĩra ũgooci Ngai, amũkĩra ũgooci, amũkĩra ũgooci. Mainamĩrĩra ta athuri a 24 mainama makĩaga gũthera nĩwe. Twĩkũnenehia, wĩtũmaga rũhuho rũhurutane. Wee mĩhũmũ yaku ĩtũmaga maĩ meyũmbe ihĩba. Ngai wĩ mũnene, Ngai wĩ mũnene. We nĩ ũrĩkĩtie kwaria riũa rĩrĩ, ona ũtheri nĩ ũrĩkĩtie gũtwarĩria, nĩ ũrĩkĩtie gũtwarahũra. Cothereria nĩ kũrĩ marakomire ira na matinarahũka, angĩ matuĩka cionje, angĩ matirĩ ho. Ĩndĩ ithuĩ twĩ na mĩhũmũ ya kũgatha rĩtwa rĩaku na kũrĩambararia, na ithuĩ twaina gũthera nĩwe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũiguana. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai, ona nĩgũkorwo tũcagũrĩte korwo gĩthima-inĩ gĩa Thiofira. Ngai, nĩ twanyiha, nĩ twahenjeka, twahoya gwĩtĩkĩrĩka kũnyua maĩ maya matheru Ngai. Baba, maya nĩ maratharũka, twahoya gũcokio muoyo. Maya nĩ maratharũka gũtũũra, twahoya gũtũũra nĩ tondũ wa hinya waku. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, ti gũkua ngũkua, ĩndĩ nĩ gũtũũra ngũtũũra. Ngai ithe, Ngai Mũriũ, Roho Mũtheru, twahoya gũtũũra. Cothereria ciana ciaku cing'etheire kĩgongona gĩaku, merũhĩrie hinya Baba. Nĩ kũrĩ mahatĩkĩrĩirio nĩ thũ ta Daudi, hakuhĩ magwe, hakuhĩ mathire. Ngai ithe, Ngai Mũriũ, maririkane rũciinĩ rũrũ Ngai. Ona nĩ kũrĩ matigĩtwo nĩ mathira na magokomio gaburi-inĩ ta Lazaro, ĩndĩ nĩ ũrakinyire. Nĩ tũĩ nĩ ũrakinya Ngai, nĩ tũĩ nĩ ũrakinya, nĩ tũĩ nĩ ũkinyĩte nĩgetha ũtwarahũre. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia. Owe watũtugire mũgũthaithie ũtukũ na mũthenya. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai kũrĩ we. Wĩ mũnene na wĩ mũtũgĩri, nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia. Nĩ wega nĩ ibada ya ũmũthĩ hau tũkinyĩte Ngai, nĩ tuonete guoko gwaku, tũkona tha ciaku, tũkona wendo waku Ngai, ona riri waku.
nĩ ũtũrathimĩte ona nĩ ũtwarĩirie. Nĩ ndagũtĩĩa. Kwĩna ibada ĩngĩ ĩtigarĩte, twamĩiga moko-inĩ maku Ngai, mĩtongorie mĩrĩithie, mĩtungatĩre Baba. Twahoya ũrĩa wĩrirĩirie gwĩkĩke kũrekĩka ũguo Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ kũrĩ we, nĩ tondũ wĩ Ngai Ithe na wĩ Ngai Mũriũ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Jesu Mũrũ wa Ngai. Nĩ ndakũnenehia, nĩ ndagũtĩĩa. Cothereria rũthingo rwa Jerusalemu nĩ rũratuĩkire rwa kũmomoka hĩndĩ ĩrĩa ciana cirathingũkaga. Na niĩ nĩ ndahoya gwĩkwo kwĩna rũthingo rũikarĩire ciana ciaku rũromomoka ũmũthĩ, rũromomoka, rũromomoka. Marathingũkire rita rĩa mbere nginya rĩa mũgwanja. Aya nĩ mathungũkĩte Ngai, o magwetereire. Ndahoya ici thingo cimomoke, ndahoya mawĩra maya ma andũ mamomoke, magongona maya ma andũ mamomoke thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Roho Mũtheru. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa. O we mũtũhei hinya, o we mũtũrũmbũiya, o we mũtuonekanĩri. Nĩ ũratwĩrire atĩ kĩrumi kĩrĩa tũrarĩ nakĩo Jesu Kristo nĩ arakuire. Nĩ ndahoya kũrĩa kĩrumi kĩraragia igũrũ rĩaya Baba, nĩ tũretĩkia nĩ ũtũkuĩire. Kũrĩa mathĩna mararagia rĩu nĩ tũretĩkia nĩ ũtũkuĩire. Amũkĩra ũgooci wothe kũrĩ we, amũkĩra ngumo ũgooci. Thank you Ngai, thank you Ngai. Wĩ mũnene na wĩ mũtugi na wĩ mũiguatha. Nĩ wĩkaga maũndũ ma tha, nĩ wĩkaga maũndũ ma riri, nĩ wĩkaga maũndũ manene. Merũhĩrie hinya Ngai kũrĩa mahumbĩtwo nguo ndarũkanu. Jehova, ndahoya mahumbe nguo njirũ, mahumbe nguo njirũ ũrĩa rire mũraika humbe Joshua ndaramũhumba. Aya mathanĩre Ngai, nĩ ndagũtigia, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia. Thank you Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, break every chain, break every chain. When I hear the twilight is over, when I hear the twilight is over, wakunaga na gotuaga minyoru nenda munage wakunaga na gotuaga minyoru wakunaga na gotuaga minyoru wakunaga na gotuaga minyoru wakunaga na gotuaga minyoru wakunaga
Amen. Etete kwina hinya thakame-inĩ ya Jesu wa kunanga na gũtuanga mĩnyororo. Ndĩrona Pastor Monica nĩ akinyĩte. Bishop, may God bless you. Karibu Bishop. Amen. Amen. Hinya wothe umaga guoko-inĩ gwaku wa igũrũ. Ũtorania wothe nĩwe ũtoranagĩria andũ aku naguo. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watwĩhokera. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ciaku. Ngai kĩgongona kĩama iria inyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Josephine. Nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Monica. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa othe manyitĩrĩire wĩra ũyũ ũgakinya hau. Na arĩa manyitagĩrĩra o kiumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mũndũ wothe ũrutaga wĩra ũyũ na ngoro theru na meciria matheru, kĩrathimo gĩkĩ kĩmũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Kĩgongona gĩkĩ ndakĩneana moko-inĩ maku Ngai, ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno ciumaga kũrĩ Ngai. Wĩhokeku wothe umaga kũrĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ambararia moko maku na igũrũ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ambararia moko maku na igũrũ na mũndũ ũikarĩte thĩ arũgame. Thayũ wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtamenyekaga ũrĩa gĩtariĩ. Ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Nĩkĩo ndaria igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube na Facebook, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Ndamũtigithũkania na wara wothe wa mũcukani. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe. Ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania meciria mathũku marĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Ndaharagania meciria mathũku ma diviners. Ndaharagania meciria mathũku marĩa mendaga kũhotomia wĩra wa Ngai. Ũyũ wĩra ndwĩhotoma. Athuri aya matiĩhotoma. Anake aya matiĩhotoma. Airĩtu na ciana nyinyi matiĩhotoma. Na kĩgongona gĩaku gĩtiĩhotoma Ngai wa igũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Njĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na we nĩwe thayũ witũ na ndũgarũrũkaga ona kana ũgacenjia. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twatumũra tũnua twitũ twĩiga wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki. Wĩ mũtheru mũnene wa nene. Twanĩrĩra twĩiga wĩ mũtheru. Twĩiga wĩ mũtheru Ngai. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ona gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kũrĩ arĩa matũmagwo moke matuĩrie. Twagarũra meciria mao na twamanyita mĩgwate. Na twamathĩrĩria ũhonokio-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ arĩa matũmagwo nĩgetha makinyie riboti. Nĩ kũrĩ na riboti tũkũmũnengera
na meamũkĩrai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũiguĩte ũhoro na ithuĩ nĩ aiguĩte ũhoro wa Ngai. Ũrĩa ũkinyangithĩtie magũrũ make gĩikaro-inĩ gitũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Ngai. Nĩ amenyete hitho ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gĩthũrai 44. Magongona mothe mohoi wa mĩhianano, magongona mothe ma ndaimono, magongona mothe ma mena Kristo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndarĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa Gĩthũrai 44. Ndanyitũkithia, ndatigithũkania arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndoiga nĩ mohoretwo, ndoiga nĩ mohoretwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndambararia moko makwa Mwathani, kwĩna irabu nene cireĩta marĩĩtwa manene thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ciohete athuri, ciohete atumia, ciohete anake, ciohete airĩtu. Twaciugĩrĩria ciothe, twacimamara ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Biacara ciothe itahandĩtwo nĩ Ngai nĩcio ndokĩrĩra, nĩcio ndokĩrĩra, nĩcio ndokĩrĩra. Biacara ciothe itahandĩtwo no thingu, no theru, no ũhoro wa ma, nĩ ndacikanja. Ndaimono thikĩrĩria na ũigue, nĩ ndakanja biacara ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa marutaga biacara na ũhoi wa mĩhianano, thikĩrĩriai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndathĩrĩria mwaki wa Roho rĩera-inĩ, ndathĩrĩria mwaki wa Roho rĩera-inĩ, ndathĩrĩria thakame ya Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, twaugĩrĩria na twaũharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mwene ũhoti, wĩgocithie mwene hinya, wĩgocithie mwene ũhoti, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra maũndũ marĩa mainamagĩrĩrwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, tũkũinamĩrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ũthamaki ũrĩa ũinamagĩrĩrwo, ũthamaki ũrĩa ũinamagĩrĩrwo no kenyihĩrio thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Tiguo tuoka kũinamĩrĩra, tuoka kũũkanja na kũũrutũrũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki ũrĩa wohaga athuri, ũthamaki ũrĩa wohaga atumia, ũthamaki ũrĩa wohaga anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Twaria ũthamaki wa Jesũ witũ, twaria ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na twetĩkie ũtorania wa Ngai nĩ mũnene igũrũ ritũ. Ambararia moko maku, ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangĩtũmwo kũrĩ ithuĩ nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ thamaka, wĩonanie Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya. Project yothe ĩ moko-inĩ maitũ, gũtirĩ project ĩgũthatio nĩ ahoi mĩhianano, gũtirĩ project ĩtekũhinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, twehitha guoko-inĩ gwaku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mutiuge ameni nene. Amen. Semeni ameni kubwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukihũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge ameni. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre we wĩ wa Ngai, ndũrĩ ũthamaki-inĩ wa nduma, wĩ ũthamaki-inĩ wa Jesũ Kristo,
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mwĩre we wĩ wa Ngai na wĩ mũrathime mwĩre wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani arogocwo. Andũ arĩa arwaru mwamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ambarariai moko manyu na igũrũ muge ona Bishop na Reverend na Pastor Monica nĩ arathime. Twamagitĩrithia na thakame ya Mwathani witũ Jesũ. Amen. Tigai gũtondoira, tigai gũtondoira mũgĩtũrathima. Ugai nĩ arathime na me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai twamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Mĩguĩ yothe ĩraikio kũrĩ o ndagĩka-inĩ ĩno twamĩcokia kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai atungatĩri aitũ nĩ arathime na matiko atakwo nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũgĩaga na ataki cia thĩnjĩri Ngai rĩrĩa marũgama mathabahu-inĩ. Ũgakoraga mũndũ anyitwo nĩ gĩkiha no ndarenda kwa Mwathani arogocwo. Kaigua thauti nĩ yace. Nĩ inyuĩ mũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ na kũguũragĩrio attack iria iraikio kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Kana ũreciria Saitani e toro? Ĩro ũcio mũriganĩtie Saitani ndarĩ toro. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana maiga nĩndakũhoya ũrekie mũraika rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irĩkanĩro ciothe nĩikainga cia andũ arĩa othe matũũre na thayũ nakinya kũu ndakorire aira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ciothe nĩikainga cia andũ arĩa othe matũũre na thayũ nakinya kũu ndakorire aira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irĩkanĩro
ngoro-inĩ gĩte ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wa ũrĩa mũru mwathani wakwa njakanĩria tawa njumĩtwo thutha nĩ nduma nene nene ciĩruru iana mahiga nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete mwathani wakwa njakanĩria tawa njumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru iana mahiga kũrĩa thũ ciakwa aijetu ngore ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ no ĩtuĩke nduma haleluya mwathani arogocwo mũno ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 53 Isaia 53 haleluya ũrĩa ũnogete na waikare thĩ na ũrĩa ũtarĩ na mwĩrĩ mwega na ũrĩa wĩna hinya wa kũrũgama amba ũrũgame ũrĩa wĩna hinya wa kũrũgama arũgame tiga ũrĩa mũrwaru na ũrĩa wĩna roho wa ũgũta no wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ ona kuo guoko kwa Jehova rĩ kũguũrĩirio Bwana asifiwe sana no wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ ona kuo guoko kwa Jehova rĩ kũguũrĩirio kamũraini ga kerĩ nĩ ũndũ ndungata ĩyo yatũire ĩkũraga ĩrĩ mbere yake o ta mũtĩ mwĩthĩ ona ta mũri ũmerete rũng'ũrĩ-inĩ ndĩarĩ kĩrorerwa ona kana ĩgathakara ona atĩa na rĩrĩa tũkũmĩona ũthiũ tũtimĩonaga ĩrĩ na ũthaka ona atĩa wa gũtũma tũmĩrirĩrie kamũraini ga gatatũ nĩyamenirwo ona ĩkĩregwo nĩ andũ nĩ mũndũ wĩkĩeha ũrĩte thĩna ona agatuĩka mũndũ ũhithagwo ũthiũ nĩ andũ a gũkũ thĩ na kũmenwo nĩo na tũtigana kũmũtĩĩa mwathani arogocwo Isaia araria ũhoro wa Jesu Kristo
uria uguũrĩirio uhoro wa guoko kwa Ngai nĩ mũrũ wa Ngai, na ithuĩ tũkehokerwo uhoro ũcio Jesu Kristo ehokeirwo kugerera kwaria-inĩ gwa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai amen. Ndungata ĩyo yatũire ĩkũraga ĩrĩ mbere yake o ta mũtĩ mwĩthĩ. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa, Ngai ndeithia gũkũraga thĩinĩ wa kiugo gĩaku o ta mũtĩ mwĩthĩ. Nĩ ũkuga na hinya, Ngai ndeithia, Ngai hotithia gũkũraga thĩinĩ wa kiugo gĩaku, gũkũraga thĩinĩ wa ũtungata waku o ta mũtĩ mwĩthĩ. Ngai njiguĩrĩra tha, ciana ciakwa ihote gũkũra thĩinĩ wa kiugo gĩaku o ta mũtĩ mwĩthĩ. Ngai ndeithia mũthuri wakwa ahote gũkũra thĩinĩ wa kiugo gĩaku o ta mũtĩ mwĩthĩ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Taigĩrĩra guoko gwaku kuorĩo haha. Ngai ndeithia, Ngai ndeithia na ũhotithie gũkũra thĩinĩ wa kiugo gĩaku o ta mũtĩ mwĩthĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkuongerera thauti. Ngai ndeithia niĩ wĩte marĩtwa maku merĩ. Nĩ ũkwĩta marĩtwa maku merĩ na weherie itherũ. Ngai ndeithia niĩ. Mwathani arogocwo. Ngai ndeithia wĩgweta marĩtwa maku merĩ. Niĩ ũhotithie gũkũra thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku o ta mũtĩ mwĩthĩ. Ngai ndeithia nĩ ndĩrirĩirie gũkũra ũtungata-inĩ waku o ta mũtĩ mwĩthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda uge rĩngĩ rĩa mũico na wĩgwete marĩtwa maku maigana. Wĩgwete marĩtwa maku maigana. Ngai ndeithia niĩ hote gũkũra ũtungata-inĩ ũyũ kiugo-inĩ gĩkĩ o ta mũtĩ mwĩthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai ndakũra kiugo-inĩ gĩaku nĩ ngumagara matũũra-inĩ thiĩ ngĩanagĩrĩra ũnene waku, thiĩ ngĩhunjagia kiugo gĩaku. Ũguo ndakũra ta mũtĩ mwĩthĩ nĩ kũrirũka ngũrirũka, nĩ gũthiũrũrũka ngũthiũrũrũka, thiĩ ngĩaragia ũhoro wa ũnene waku. Ngai ndeithia niĩ wĩte marĩtwa maku merĩ. Ngai ndeithia niĩ hote gũkũra kiugo-inĩ gĩaku na hote gũgũtĩithia gatagatĩ-inĩ ka hoi mĩhianano. Ndeithia gũkũra ta mũtĩ mwĩthĩ, hote kũng'aũrania ũthamaki wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai hotithia niĩ gũkũra ta mũtĩ mwĩthĩ, na ndakũra kiugo-inĩ gĩaku nĩ ngũhota kugĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai hotithia niĩ gũkũra ta mũtĩ mwĩthĩ,
na ndakũra kiugo-inĩ gĩaku roho wa mathĩna, roho wa moritũ, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩngwĩtigithũkania namo, nĩngwĩtigithũkania na maroho maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatua matua mega na marũmu gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, na ngũre ta mũtĩ mwĩthĩ ndĩithie Ngai ũrĩa wanjĩtire. Ciana ciakwa itikũrĩra moko-inĩ ma Saitani, nyũmba yakwa ndĩkũrĩra moko-inĩ ma ndaimono, indo ciakwa itikũhurunjwo nĩ Saitani, nĩ ndarega nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩaka yakwa ndĩkũrĩra thĩ rĩngĩ, ndĩkũrĩra thĩ rĩngĩ, ndĩkũrĩra thĩ rĩngĩ. Saitani thikĩrĩria, mĩaka yakwa ndĩkũrĩra thĩ rĩngĩ. Nĩngũkũra kiugo-inĩ kĩa Ngai o ta mĩtĩ mĩthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ũndũ ũyũ nguũrĩirio nĩ guoko kwa Ngai, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtoorania wa Ngai kũgerera Roho-inĩ wake Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ niĩ nĩngũtoorania. Amũkĩra ũtoorania mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Amũkĩra hinya wa gũkũra ta mũtĩ mwĩthĩ nĩgetha ũinainie mothamaki mothe ma nduma. Amũkĩra hinya wa Roho Mũtheru nĩgetha ũinainie mĩthingi yothe ya ndaimono. Amũkĩra hinya wa Roho Mũtheru nĩgetha mĩrimũ ĩgũthengere. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe, tũigĩrĩria mathĩna mothe, tũigĩrĩria mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge nĩ ndohorwo niĩ, uge nĩ ndohorwo niĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩngũkũra ta mũtĩ mwĩthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Bwana asifiwe sana. Andũ angĩ no kũgega, haiya mũtĩ mwĩthĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ haku, nĩ niĩ ndĩrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngũcenjia nginya ona ũtungata-inĩ wa Ngai, nĩngũcenjia nginya ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩngũcenjia nginya mawĩra-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩngũcenjia, niĩ nĩngũcenjia nĩgetha ngũre ta mũtĩ mwĩthĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana meharĩirie gũkũra ta mũtĩ mwĩthĩ? Haleluya. Gũkũra ta mũtĩ mwĩthĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndaigua nĩ guoko gwaku, nĩ ndaigua nĩ ũhoti waku, nĩ ndaigua nĩ hinya waku ũgũtũma hote gũkũra ta mũtĩ mwĩthĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga gwĩtua we kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mwĩre we wahota kwaga gũkũra ta mũtĩ mwĩthĩ, no tondũ nĩ twaigua Ngai tũhotithie tũkũre. Ngai tũhotithie aku. Ũrotuĩka wa gũkũra wĩra-inĩ wa moko maku, ũrotuĩka wa gũkũra ũciari-inĩ waku, ũrotuĩka wa gũkũra kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhote gũkĩrutanaga na kũhunjia ũtarĩ na guoya. Amũkĩra Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ na riũa na mweri itirĩ na theri, gĩkĩo gĩkeno kĩagaga na nĩ wanjĩkire wega. Tabotige. Ebu weka hiyo keyboard chini kidogo, wacha kupiga keyboard. Ndio matiota yako ina matari na masini. Usipige sawa sawa. Hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na theri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake mwetirwo njamba nĩũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Timiai hau, Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya ici keyboard nĩ ikaheo muoyo we wage, tondũ githĩ tũtiĩragwo atĩ mwaga kũmũinĩra mahiga nĩ mageka atĩa? Rĩu andũ aingĩ mehithanagia na ũini-inĩ ũrĩkũ, no ti agocinga. We nĩwe ũrabatarwo ũinĩre Ngai, ĩno ĩbatiĩ gũka thutha waku. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩkora gũtarĩ keyboard uga nĩ kũmboe, ũcio kanitha ũmũthĩ uma mũmboe, no we nĩwe ũthurĩtwo no kamũrwo nĩgetha ũinĩre. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Amen, amen. Ndũkanetĩkĩre gũcindwo nĩ macini kũina, tondũ macini ndĩraheo muoyo, we nĩwe ũraheo kĩ? Kana tiguo? Onokorwo ndarama iria ng'ambi na thani iria ng'ambi nĩ cioirwo nĩ andũ a Ngai na makĩgoca Ngai, rekei itigatũkĩrage. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, nayo ndungata yaku ĩkĩarahũka nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Our mom Reverend Rachel Wangari ndamũiga moko-inĩ maku, mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ wambararĩtie moko maku na igũrũ tuge Jesu nĩ tũgũ. Tambai mũtige mũgocaga Ngai mũikarĩte ũũ, ndũngĩhota kwambararia moko maku na igũrũ. Tuge Jesu nĩ tũgũ gũkũgoca Jesu Jesu ũgatũrũmekaga, Jesu thakame yaku ĩtheragia mehia, ndakũgoca Mwathani gĩtũmi kĩa
ndimo nekundu tamutondo-ini wa mehia itangiaho tire kwenu takana tonemo tugeithwothe nitugu gukugosha Jesu ga turumbekanga Jesu thakame yakuethe ragia mehia ndakugosha mwana yetomie kiande mugoshe Jesu ndikundu tamutondo-ini wa mehia itangiaho tire kweru taonekana ndu tonemura Jesu nitugu gukugosha Jesu ga turumbeka Jesu thakameo yakuethe ragia mehia ndakugosha. Amen. Tarora gĩtĩ kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe weherie bagi yaku gĩtĩ-inĩ, Bible yaku gĩtĩ-inĩ, ucoke ũthonge gĩtĩ-inĩ kĩu na wĩre mũrataguo wĩrute. Ndũmwĩre wĩrute kuma ũmũthĩ kanitha-inĩ ndũgĩtĩ gĩa kanitha na Bible na iveti ciaku igaga thĩ onga gĩtĩ-inĩ kĩu kĩngĩ, tondũ mũtonyaga mũndũ akaigĩrĩra nĩgetha ũcio ndagoke gũikara hakuhĩ nawe. Thonga gĩtĩ-inĩ kĩu kĩngĩ tondũ andũ magire itĩ nawe gĩbeti gĩaku na shuka na burana ciaku na cia ciana ciaku cigĩtĩ-inĩ igũrũ. Mwĩre igathĩ, kanitha nĩ mũtheru, mwĩre kanitha nĩ mũtheru. Sawa, ndagĩka ĩmwe tu tũkorwo twathonga itĩ-inĩ. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Sema nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamtukuza Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Imba nitamtukuza Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitalihimidi jina lake kwa kuwa yeye ameniona. Sema nitamwimbia kwa kuwa yeye ameniona. Sema ameniona, ameniona, aya ameniona, ameniona. Sema ameniona, ameniona. Sema ameniona, ameniona. Egatho ishida citumanie mwathi wakwa nĩ ũndũ cia manene ũningĩire ũratũũra kumanio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku. Imba ndoeria mũkĩra icio kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu. Yambara rĩu ũmũthĩ na
mũrathime Ngai amũrathime. Wow, wow, wow. Thank you. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime na mũrũĩrĩre na mũhithe na muonekanĩre. Ũrĩa ũcio ũngĩ wĩ mũrathime wĩ mũririkane. Mwĩre nĩ ngwĩraga wĩkĩraga twaraba tindaga na mĩkanyĩ. Andũ arĩa mĩkanyĩ maconoka ndĩmatongoretie nĩ marĩ mwokoro ndũmwĩre ĩkĩraga iratũ cia mũtugo ithe tiguo. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Thaa 5:25 guoyo ndagĩka nini, na nĩ tũkorirwo tũkĩruta kũrĩ arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa television. Karibuni sana thĩinĩ wa television ya Theophilus TV. Karibuni sana na Ngai amwĩke wega. Na kũrĩ arĩa maratwĩrorera mwena wa YouTube, mwena wa Facebook, arĩa nĩ ashirika itũ online, Ngai amũrathime. Andũ arĩa mena kiro nyingĩ mwĩre nĩ ũgũpunguza mwĩre nĩ ũgũpunguza. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Ndĩnduona nĩ twate kiro cigana ũna. Ithe ti kaba kwa Ngai. Tarĩu no ume haha ũigue atĩ kwĩna mũgithi wa ng'ani ũthiĩ tori ũcio ũngĩ ũgĩraga kĩ mũgithi-inĩ. Mwĩre ithe nduona kwa Ngai nĩ kwega. Acio mainaga nyĩmbo cia mũthũngũtho, nyĩmbo itarĩ Ngai. Nona ithuĩ nĩ ũgocina kũrũgĩra Ngai kũrĩa kwĩna kĩ? Kwĩna Ngai. Thĩinĩ wa Johana 6 nĩho tũrĩ. Johana 6 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1212. 12:12 namba cia magũrũ-inĩ 12:12 thĩinĩ wa Johana. Kushu tatuandikia Johana 10, Johana 6. Murata mwende nĩ ũkũhe karamu gako kĩharĩ gĩbĩti. Thĩinĩ wa Johana 6 nĩho tũrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩruta kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na nĩ tũkorirwo tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ hinya kana anointing oil ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩkũ. Na twakorwo na twakorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte. Wendaga tũrore na njĩra nini thĩinĩ wa Johana 6. No wambĩrĩrie mũhari wa mbere no ndingĩhota nĩ tondũ wa time. Njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene tũrore kuma verses number 26. Johana 6 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 12:12. Ũndũ ũcio nĩ 1212. Nĩ ũguũrĩtie? Nĩ ũhumbũrĩtie Biblia yaku? Na wĩ mũciari waigua kana gakĩrĩra ũkagũthũka gũthiĩ kũrora kana kau kararĩra nĩkĩ? Waigua nĩ kana gaku nĩ mũndũ ndarigagwo ũgateng'era kũrora nĩkĩ? Korwo he kanyamũ gũkuĩire mwana ũgateng'era kũmũnengera. Thĩinĩ wa Johana 6 twambĩrĩrie mũhari wa 26. Yohana Mtakatifu sura yake ni ya 6, nitaanzia mstari wa 26 hadi mstari wa 40. Johana 6 twambĩrĩrie mũhari wa 26. Kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo tũkĩraria kana tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Ũteithagia kĩ na nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga thĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga tũrĩe meza ya Bwana? Thĩinĩ wa Johana 6 kwambia mũhari wa 26 kiugo gĩkoiga nake Jesu akĩmacokeria akiuga, ndamwĩra atĩrĩ oma mũtikũnjũragia nĩ ũndũ mũronire ciama, mũkũnjũragia nĩ ũndũ mũrarĩire mĩgate mũrahũna. No gĩthoma nĩ ũkũigua hau mbere nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo arĩ na kĩrĩndĩ rĩrĩa umĩtwo thutha nĩ arũme 5,000 nĩguo Biblia yugaga, na rĩrĩa aringire kĩama kĩa mũgate na thamaki. Na rĩrĩa aringire kĩama kĩu andũ nĩ marũmĩrĩire Jesu Kristo mũno. Jesu
ringire iria agithi murimo uria ungi nakio kirindi gikigua Jesu ndari kuo mathi mamurona makimwaga magitonya merikebu kana marikabu makiriga marumirire Jesu Kristo no kiugo gikaiga wega matiarumagirira Jesu Kristo ni tondu wa kiugo kia Ngai mutura muoyo indi kiria giatumaga marumirire Jesu Kristo mamurumagirira ni tondu kuri irio maita meri ni kuri irio cia kiroho na ni kuri irio cia kimwiri iria turiaga githeri na ngima no cia kiroho na nikio Jesu igire to irio to mugate tungituria mundu muoyo ende ni kiugo kimwe giake kia Ngai gituragia mundu muoyo koguo ri andu aingi ni makoragwo marumirire Jesu Kristo mahana kirindi giki andu aingi marumirire Jesu Kristo ti tondu makaheo muoyo wa tene na tene no ni getha matikahare matigathine matikage mawira angi mamurumirire ni getha maheo ngari aria angi migunda aria angi mboco mbembe maundu ma guku thi nimo matumaga namba nene kana gicunji kinene kirumirire tondu Jesu Kristo atwaranaga na aruto 12 no kirindi kiria kiaringire marikabu kimukinyire kuria ari na mbeo niyo yari nene tondu mamurumagirire ngo nigetha mathie makare na makanywe mwathani arogoco koguo kiugo gigitaririe kana gikiuga Jesu ni hwarorire kirindi kiu akimera inywe mutikunjuragia ni undu muronire ciama mukunjuragia ni undu murarire migate murahuna. The 27 akimera tigagai gutungatira irio ithiraga tungatagirai irio iria cikaraga nginya muoyo wa tene na tene iria muru wa mundu akumuhe amuniwe mukirie amuniwe mwikire muhuri ni ithe Ngai yani waigwa muhuri ni a confirmito ni muru wa Ngai na nokio ona iguru ria confirmire uyu niwe muru wakwa nyenda uri ukoragwo confirmito no umwe tu Jesu Kristo muru wa Ngai gutiri Jesu ungi icio ingi ciakitwo na fedha na dhahabu na itiri confirmed giti-ini kia uthamaki koguo ri andu aingi ni kiura igua marerwo atiriri Jesu akimera tigai gutungatagira irio na nikio njayaga na noguo njiraga bishop kaigi na kaigi riria andu maroka gutuhe mabataro matiganite no tuone ringi andu 10 muthenya na gatagati-ini ka andu acio 10 ni indo cia guku thi gukite ndiri wira gukite nyumba ni hinge gukite ndiri mbeca gukite muthuri ni ahurire gukite o mundu kaga na mabataro no ni hinya muno wigwe mundu aroka gukwira kiria kiendehe kigogona-ini ndonaga iroto na riu ndicionaga ni ndathiomaga riu ndithiomaga ni ndataukagirwo ni kiugo ni hinya muno ikoragwo iri namba nini niki shaitani ni ekirire kuma tene na nikiorona kuma haria mugunda-ini wa Edeni haria tukoretwo tukirutwo ni Shisho Monica na Pastor Monica mugunda-ini wa Edeni kiria giatonyire gatagati-ini ka mundu na Ngai ni indo kana ni irio tondu shaitani erire mundu atiriri mwaria itunda riri ni mukuhiga o ta Ngai mwathani arogoco na riu ningenagio ni Adam na mutumia wa Adam awa tondu ni moi Ngai ni mugi koguo kiria giatumire mareherwo riria manengerirwo itunda makiruruma hau niho uthu wa mundu na Ngai waingirire mundu akigia no koroku nginya umuthi uyu utari wathira ari indo kana gia kuria tondu mundu ciarire itunda nigetha agie na ugi ti ugi wa kumathia Ngai asha ugi ashindane na Ngai mwathani arotuteithia na nikionaga mundu ni arugamaga ithenya-ini ria kuherithia no atue matua ma kuherithia andu aiga wira gatua matua kuherithia andu amarihageririe urienda tondu mundu endaga aiganane na Ngai mwathani arotuteithia koguo Ngai atuteithie
tutigatuike tutwikanirie marikabu wauma Githurai 45 uria ungiuma Kahawa West uria ungiuma tauni uria ungiuma Kayole kuria kundu gutiganite watonya marikabu ni tondu wa irio iria ithiraga. Mwathani arotuteithia ni mwamaka tondu kio gikumugirire ungiona mwandorogu na rikorwo twanyotera maundu maria matathiraga na shaitani akoragwo mugi tondu ni amenyaga the moment mundu agia no tauku wa kwaga kumathia indo umathi uthio wa Ngai indo citingikuhe uthio wa Ngai ningi muno mena indo monete na njira ya waganu but matiri na Ngai. Undu ucio ni turaragire na Pastor Monica muno turatindanirie nake na turarora tukona ndagika-ini ici andu aria madifaithire makanitha mao maria tungatiria nene maria nini kanitha. Yes, ni mundu ni athire mabururi maria thaithi akiheirwo mihianano iria heirwo agiuka nigetha kanitha wihuri andu. Riu indo mena cio kanitha no ihuritie andu tiguo ndirigate kanitha kuihura ni mehia ka mundu ni ageire no mundu agacoka agecurania thiini wake aretha Ngai no indi ndangimuona. Nikio ngugaga atiriri indo ri mundu uyu ureririria indo ri indo itingikuhe uthio wa Ngai, indo itingikuhe presence ya Ngai, indo itingikuhe riri wa Ngai, indo itingikuhe thayo itikuhe. Na nikio wonaga mundu acigia tukinywa ati ndaheo ndikiaga atia ndikomaga athiana mwihugo agiciria kuraga no mundu aki. Theophilas TV, murata wa Ngai. Mwathani gwathani kahoto ndiga marugenda-ini ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani nduthaitire na thina na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndirigiriire muoyo. Ohamwe na ciari akwa inegerete mukuri ajike uria kwenda roho wakwa mwaririria ndukandige ndi thina nigukorwo ndio muthini ngoro yakwa thiini. Nigenaga muno muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete muhonokia Jesu witu ndiagoka na mumenye tondu ti muru wa ndamwa igagia ciĩranĩro. Saitani arotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru.
rĩngĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na ito Jesu nĩkaumagira barabara gakaharagana rũciũ gĩkorwo gĩthi na kĩ no wĩna Jesu thĩinĩ waku wĩgĩrire kĩndũ kĩrĩa kĩega mwathani arogocwo na nĩkĩo rĩiguo Jesu amoririe inyuĩ muimagarire mugethe kĩ rĩu yũria kĩrĩa gĩatũmire honoke ndahonokire nĩkĩ kĩrĩa gĩtũmaga njũke kanitha-inĩ njũkaga nĩkĩ andũ aingĩ nĩmokaga ndĩ mũrwaru ndoka hoerwo hone no rĩrĩ ũrĩ warora ũrwaru wa kĩroho tondũ nĩ kũrĩ mũrimũ wa kĩroho no honagio no Ngai na mũrimũ wa kĩroho ũkaigua mũndũ akiuga ndĩraigua kũrĩo nĩ mũtwe mũrimũ wa kĩmwĩrĩ wa kĩroho nĩ rĩrĩa igũrũ rĩa kwĩhingĩra aroiga nĩngahitha ũthiũ wakwa na ndimuone. Noni Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩnjikarĩte mĩaka mĩingĩ itarĩ mũthuri wĩyũrie nĩ maigana ũceragĩrwo nĩ mũthuri ũrĩa ũtagagũtiga Kristo Jesu tondũ rĩrĩa kaguũranĩrio tũmwĩrorere kĩero gĩake kĩa ũrĩo kĩkururĩirwo kĩandĩkĩtwo Jesu Kristo atĩ ũyũ nĩwe mwana wa Ngai hĩndĩ ĩyo nĩguo atĩ andũ othe marĩ athuri marĩ atumia ithuothe tũgakorwo twetereire mũhikania no kũrĩ andũ aingĩ magaikara metereire mũhikania no nĩ makamuona matikamũhutia matikamũkuhĩrĩria matigakenanĩra nake makaharũrũkio kũ nĩ mawaganu koguo twĩhĩrio hinga tũmathiĩ kĩ Jesu Kristo tũmathiĩ ũthamaki wa matu-inĩ thĩinĩ wa verse 24 kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ twatiga kĩndũ 24 28 maandĩko makauga nao magĩkĩmũria atĩrĩ twĩkage atĩa cũcũ Monica nĩ ũngĩathiĩ harĩa he microphone ĩrĩa nĩgetha ũthomere mĩaka no ĩrathiĩ o kahora thĩinĩ wa verse 28 gũkinyũkia okahora njerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega thomere cũcũ ati twĩkagĩte nĩgetha kĩ tũtuĩke nĩ angĩikũrũkĩrio microphone ĩyo twĩkage atĩa nĩgetha tũtuĩke nĩ mawĩra ma Ngai twĩkaga atĩa tũraruta ndũ tũtikae gũkorwo atĩ gũtirĩ wĩra ona ũmwe tũrutaga wa igũrũ gũtirĩ twarorwo mwĩrĩ wa Jesu Kristo kũrĩ andũ makonekana matirĩ ma ũrĩa onaha kũhonoka nĩ wahonokire na wĩ wa kanitha no ndũrĩ handũ tondũ wokire kanitha kĩndũ kĩrĩa woka na mwĩro rũgama itohoe ndũrĩ ũndũ ũngĩ Ngai ndaririkana ciana ciakwa ndaririkana mũthuri wakwa ndaririkana mũtumia wakwa ndaririkana mami witũ ndaririkana ũguo nĩguo tũkũrwo atĩ kĩrĩa gĩkaririkanwo ti ũtungata ndanatungatĩra Bishop Tony mũthuri wakwa ti ũtungata ndanatungatĩra ciana ciakwa Kafes na Mimo na Beni
ti maithori ndanarĩra nĩ gũkuĩrwo nĩ bamĩrĩ citũ. Kĩrĩa gĩgatũma ũtungata ũrĩa ũkaririkanwo kũrũgama ndanarũgama, kĩhunjio korwo ndahunjirie nama na roho, kĩhunjio kĩa maheni na kĩa waganu na kĩa ũmaraya gĩtikaririkanwo. No kĩhunjio ndanahunjia kĩama na kĩa roho nĩ gĩkaririkanwo. Maithori ndanarĩra matarĩ no hingagĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ makaririkanwo. Imagine kilomita wanathiĩ ũgĩũka nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai nĩ ikaririkanwo. No kilomita wanoka ũgũka gacucu waku nĩgetha tũririkane ciana ciaku itikaririkanwo. Koguo kũrĩ aingĩ magakorwo mwĩrĩ wa Kristo matiaũrutĩire wĩra, na nĩguo ũyũ mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ kũrũgama athaithanĩre kanitha no ndarĩ ũndũ wekire. Mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthaithania ciana cia ndigwa ndarĩ ũndũ wekire. Koguo Ngai atũteithie kuma ũmũthĩ tũhonoke na tũkũrwo mahoya marĩrĩ ma selfishness. Ni mimi tu kujipenda, ni mimi tu Recho na familia yangu, siwezi pita hapo. Tũkũrwo nĩgetha na kilomita iria ciothe tuikanie tũgĩũka tũtigokage gwetha o ta andũ aya methaga Jesu Kristo na mathire harĩ Jesu ũrĩa we. No kĩrĩa muoroto kana mission yao kĩrĩa kĩamatwarire he Jesu Kristo ti kiugo, ona ti kũmathia ũthiũ wa Ngai, mathiĩte nĩgetha marĩe na manyue macoke mainũke. Ta wĩcirie twĩ kwa Jesu ũrĩa we, tutinathi megithinĩ, tutinathi kũhoya arĩa mahoya mĩhianano, tutinathi gwa shaitani, ithuĩ tũtirĩ ma devil worship. No ta makatũkire gwetha Jesu ũrĩa we na tũtũire tũmwethaga, no tũkaga kũheo muoyo akamenya aya ti nĩ methaga, mokaga harĩ niĩ nĩgetha manyitĩrĩre bamĩrĩ ciao, nyitĩrĩre andũ ao, ti nĩ mabatarĩtio nĩ niĩ. Ngai arotũteithia. Githĩ mũndũ twaremenya, githĩ tũrakunya mahiga ũkamenya na hau nĩ njĩhĩirie Jesu ndekera. Reke tũthomere twaigua verse 28 atĩa atĩ magĩkĩmũria atĩa, magĩkĩmũria atĩrĩ twĩkage atĩa nĩguo tũtuĩke nĩ mawĩra ma Ngai tũraruta. Yes, twĩkage atĩa nĩgetha tũtuĩke kĩ? Nĩ mawĩra ma Ngai. Nĩ mũigua mawĩra ma andũ aitũ ti mawĩra. Rĩu tũrenda kũmenya mawĩra ma Ngai maria tubatiĩ gũkorwo tũkĩruta. Reke tũthomere 29. Nake Jesu agĩcokia akĩmera, wĩra wa Ngai nĩ rĩrĩ, nĩ mwĩhoke ũrĩa arĩkĩtie. Verse 30. Magĩkĩmũria atĩrĩ, wee-rĩ, kĩmenyithia gĩkĩ kĩrĩkũ ũrutaga nĩguo tuone tũgwĩtĩkie? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkaga? Verse 31. Kĩtombe tũrore verse 29 na 30. Atĩ merirwo atĩ mawĩra nĩ marĩkũ? Wa mbere mero nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa wĩhokete kĩ? Jesu Kristo. Enake ũrĩa wĩhokete wĩra na indo ciake, ũrĩa wĩhokete Jesu Kristo. Ithuĩ tuwe twerekeire kũrĩa na nĩ mũharĩrĩrie haha. Ũrĩa wĩhokete Jesu Kristo no ikumwihoka ti ũrĩa twĩciragia, na nĩkĩo mwĩrire mũrutage mawĩra make. Mero mawĩra make twathoma na inyuĩ tũrwo mawĩra make, mawĩra wa Ngai. Wa mbere mawĩra macio mawĩra wa Ngai nĩ marĩkũ? Ũrĩa wĩhokete ũ? Jesu Kristo. Kũmwihoka Jesu Kristo nĩ atĩa? Kũmwihoka Jesu Kristo nĩ atĩa? Kũmwĩrĩgĩrĩra Jesu Kristo nĩ atĩa? Koguo rĩrĩa kawĩra gathingitha hanini mũndũ akona aca, na rĩu nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ njĩkaga, na rĩu ndĩrarigwo mathĩna nĩ mokire, moritũ nĩ mokire. Kuihoka Jesu Kristo ni kumwihoka wakati kuna mauchungu, wakati kuna machozi, wakati nimefinywa nasikia kana kwamba siwezi kapenduka upande wa kushoto wala wa kulia, nyuma mbele nimefinywa, sina la kufanya. Ati unahidi mutindiki uguo no ndihokete Jesu Kristo. Nĩigana ha mũndũ arauga atĩ niĩ ndĩigua ũkonokio ũnemete nĩ tondũ wa moritũ marĩa mũndũ aragerera, ũkaga kwĩhoka Jesu Kristo. Nĩigana haha matũragia na grudge, rĩngĩ kwa ũkorwo nĩ kũrĩa mahikĩte, kũrĩa mahikanĩtie, arĩa maciarire nao, kũrĩa marerirwo, arimũ arĩa mamathomithirie, to mũndũ nĩ agwĩkire kaũndũ. Mwĩhoki Jesu ndarĩ rũmena.
mwihoki Jesu ndari muku, mwihoki Jesu ndari muthutukanio, mwihoki Jesu hana ubaguzi, mwihoki Jesu ndari kaundu tondu Jesu ndari kaundu. Nginya Judasi uria wamukunyanire akimwira kuria gukurehete Jesu ndamuigite haha. Jesu ndari nafasi ya maovu. Nginya athĩnjĩri Ngai aria nene mamuneanire makiruta mbia cia kigongona makihakana Jesu ndamakuite. Amurire atwikanaga mutharabaini augire marekere ni gukorwo ki matiuria mareka. Koguo Jesu ndari kaundu nake urio mwihokete riria ararugama koiga ni njitikitie Jesu Kristo muru wa Ngai na niwe njerekeire kuria ucio nake wina Jesu muku arutaku muku ni wao rumena ni rwao juko ni ciao jabanio ni ciao surusuru ni ciao ni cia shaitani. Jesu niki akoragwo akuite mandiko uga ni muhoreri ni mutarani ni mwarimu atia thuthurio thini wake mandiko makoiga ndari kawogo etagwo wogogu bishop ni wogogu kawogo agicukirwo nginya kaundu kaigana uguo. Riu muthenya wamenya haya koguo ti kwa Jesu uria we no ni ndire na Jesu uria we tondu ndi mundu wa kihitahitano, ndi mundu wa haya ethaga maundu ma thino ti Jesu ethaga. Nake nikiuraigua meririria ma mundu uyu ati proverb koiga uria wiriragiria kindu kiria kiriragio ni mundu uria muthingu Ngai ni gukirehaga riria ki handu ta hatoka murata mwende orakarire kai makuingatire thonga haha ati kindu kiria kiriragirio ni mundu uria mwaganu na mundu mwaganu niwe ucio wina rumena na muku na jabanio na wiru na kadhalika citago ingi na kadhalika. Ati mundu ucio riria eriragiria ngari yenda kumioya umitware haraihu eriragiria kona niwe no ndirarehe ndangimiona akiririria ndenda kuona muthuri ndangikiona akona ni mugunda ati yani ndi unyite Ngai augaga proverb roiga kiria kiriragirio ni mundu uria mwaganu Ngai agitindikaga haraya. Ugukite kanitha-ini tiru ndakwira ni nyonanie na bishop maitho kwa maitho. Riu ni ndiramenya wira ucio rucio ngithie interview ni ngawona wiciriti to no uma Theophilus rucio ni ukona wira wi hakui kunyita Ngai akausukuma kuraya. Ugathie na blame ya Theophilus, ugathie na blame ya bishop ni ndiamuonie na arahoera na ndinateithika. No idi muoroto waku ndwihokete Jesu uria we tondu we wihokete githomo giaku wihokete maratathi maku na nikio mandiko maruga mwihoki indo cia guku thi ni mandiko maruga niki ni murume indi kindu kiria kiriragirio ni uria muthingu kiugo gikoiga mundu uria muthingu we haha akona kindu kiu gikuraihu na ni ndeririria na murata mwende undumithirie gakuota kau ni wathakara muno koguo mwirei andumithirie koguo nderiririe gakuo gaka thonga inde ngauga Ngai ungikahe gakuota kau ni ngacokeria Ngai ni ngagucokeria ngatho iterigiriire ukanginya haha ngakora gakuo kagora nginya haha ngwiriragiria kiria ngwiriragiria no ni njeterere ihinda rikinyanire ihinda riakinyanira mandiko muga kindu kiu kiriragirio ni mundu uria muthingu Ngai akirehaga hakuhi nginya andu makarwa makarigo nikio iguaga ati miaka 10 ni ta muthenya uyu Ngai agitua kwirikira mundu uria muthingu amwerekagira na andu ere ciothe amu Ngai ndarabatara kwigarura nie ni ndigaruraga tona guku ndiri maitho indi Ngai mandiko maroiga ndabatara kwigarura ona ndabatara tondu mwena uyu ti mwena uyu ahenagia maitho make maruga ni kama miale ya moto ama miale ya jua uguo niguo atari koguo kiria mundu uyu muthingu wiririria ihinda riakinyanira Ngai agakirehe hakuhi andu othe makagega Ngai witoro tuteithia na turirikane thengiu Ngai agwike wega koguo rucini miaraho ya muthenya wa umuthi wiriririe Ngai uria we na nikio kiu kiuga twi mwihoke undu wa mbere ni kumwihoka tiga kwihoka kindu kiria giothe ungiciria
Ningenagio ni mundu umwe watuheaga story no mumemerekia kwi gatũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na agatwĩra tutaragira media houses iria irũgamĩrĩirwo, imwe ikarũgamĩrĩrwo nĩ brother yake, imwe ikarũgamĩrĩrwo iria cinene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, ikarũgamĩrĩrwo nĩ brother in law, iwe ĩngĩ sister yake, iwe ĩngĩ kĩ. Rĩu atĩ athomage mwĩtĩo mũnene mũno, akĩmenyaga ndarĩkia ngathi nyandĩkĩtwo wĩra. Koguo agĩthoma no iwe nĩ sister ciake gũciaranĩrwo na brother ciake. Rĩrĩa arĩkirie aninire atũrane mĩaka 10 na kĩndũ, atarĩ ona nginya handũ angĩrũgama arute tũhũ, aethaga nginya handũ angĩheo internship akaga. Niki tondu windu ihukite Jesu, ihukite andu ao. Ng'ania witu kuma umuthi wira uria mwega twaheo wa kuruta ni tuigire Jesu uria we. Koguo ukimuria mwire ndungore tungikuria na ngeikarania nawe hakuhi ta Judas, no ndire ndagutaukirwo uguo. Kuma umuthi ni ndamenya ndihe Jesu uria we nima no tiwe we thiini wako ni tondu uria hana. Ketororero namba twakinya verse kishushu mwali wa 30 magikimuria atiri were kimenyithia gikire kiriko gukutaga niguo tuone tugwitikie ni undu uriku wikaga. Verse 31 maithe maitu matene mariaga irio iria cietagwo mana me werũ-inĩ o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ amaheire mũgate umĩte igũrũ maria. Verse 32 nake Jesũ agĩkĩmera ndamwĩra atĩrĩ oma ma ti Musa wamũheire mũgate umĩte igũrũ, no nĩ awa mũmũhei mũgate umĩte igũrũ ũrĩa wa ma. Amen. Atĩ nĩ awa mũhei kĩ? Tashokera verse 31. Verse 31 maithe maitu matene mariaga irio iria cietagwo mana me werũ-inĩ o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ amaheire mũgate umĩte igũrũ maria. 32 nake Jesũ agĩkĩmera ndamwĩra atĩrĩ oma ma ti Musa wamũheire mũgate umĩte igũrũ, no nĩ awa mũmũhei mũgate umĩte igũrũ ũrĩa wa ma. 33 amũrĩ mũgate wa Ngai no ũrĩa ũikũrũkaga umĩte igũrũ ũgekagĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ muoyo. Atĩ mũgate cokera. 33 amũrĩ mũgate wa Ngai no ũrĩa ũikũrũkaga umĩte igũrũ ũgekagĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ muoyo. Atĩ mũgate wa Ngai nĩ ũrĩa umĩte. Tuona ũndũ wa mbere nĩ twambe twĩhoke kĩ? Twambe tũmwĩhoke, na wona wa mwĩhoka wa mwĩkĩra thĩinĩ waku umenye maũndũ marĩa mangĩ mothe mwĩre ngũra kũrĩ mo. Ũndũ wa kerĩ atĩ mũgate wa Ngai nĩ ũrĩa umĩte kĩ? Igũrũ kwa Ngai ũgekagĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩ? Koguo mwĩrĩ wa Jesu Kristo nĩ ũrĩ muoyo, na kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo ũrĩ muoyo tondũ we muoyo. Na nĩkĩo igua tukiuga thakame ya gatũrũme Jesu Kristo mwana wa Ngai ĩ muoyo. Na nĩkĩo tondũ ĩ muoyo tarĩu ũmũthĩ igoti ritũ mũndũ angĩũragana ndangĩrekerwo, no ĩndĩ thakame ya gatũrũme nĩ ĩrekagĩra, yaragia gũtheria na kũriũkia. Koguo mwĩrĩ wa Jesu Kristo nĩ ũrĩ muoyo. Naguo wagwĩra handũ hakuĩte nĩ kuga atĩa? Hena mehia, hena waganu. Wagwĩra nĩ ũbatiĩ gũtiga muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩaga Jesu Kristo agaikara mũku. Na kĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo wambaga kũriũkia nĩ mũndũ wa kĩroho, mũndũ wa nanja akĩonekana, mũndũ kanua maandĩko maroiga kanua karagia kĩ? Ũingĩ wa kĩ? Wa ndeto. Koguo mũndũ wa na thĩinĩ akamba agathondekwo, tondũ mũndũ ũyũ nĩ aria Jesu Kristo nĩ amwĩkĩra kanua. Pole sana. Mũndũ ũyũ nĩ aria Jesu Kristo nĩ amũingĩria kanua-inĩ gake. Koguo nĩ abatiĩ gũkorwo ena muoyo. Tareke iturore Lazaro ti kũrĩa arĩire Jesu Kristo ĩmbĩrĩra-inĩ, ĩndĩ muoyo
ni kumwita wa mwitire tu tondu Jesu ndahutirie kiimba kia Lazaro. Wamwirire haraya Lazaro agika atia tondu ni muoyo wa mwitire kiri atia akiriuka. Kana tiguo mandiko moigaga? Koguo na ithuiri tugiuka mbere kuria mwiri wa Jesu Kristo wina muoyo, tiga gwitikira kuwa mtu wa kawaida. Girekani tondu wa mundu waku wana thiini wi urie tiriri iri uniri ndi wa value iriko thiini wa thamaki wa Ngai. Niki ndeithagia Ngai nakio thiini wa thĩ ĩno tondu ni etereire msaada wako. Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, etereire mundu ekuruta wira thiini wake tondu ndangiuka Ngai aharuruke atwere riu ni ndoka ndi Ngai. No aharuruke atonye thiini wa Pastor Josephine narie na nene no igene ni Jehova Ngai ndarekia ndumiriri iyo. Mwathani arogocwo. Koguo tondu ni muoyo twerekeire kuria muoyo ucio Jesu Kristo, gutiri mundu uriaga muoyo mehia mawaganu magatigwo mari muoyo. Koguo ndutwite matua tondu ndingiuka njikare uguo njoe meza ya Bwana nywe damu ya Yesu Kristo nirudi kwa dhambi, la hasha. Kwa hivyo huo muoyo ucio nguria mwiri wa Jesu Kristo ufatie kunaga, kuharagania, kuhuruja mawaganu mothe. Mwathani arogocwo. Na nikio rire watonyire thiini wa Judges chapter 6 watonya kwa Gideon mucii ni wafataranagia Gideon no kimukora hare kihuhiro-ini kia ngano kimwira Gideon we njamba ĩno ĩrĩ hinya akirwo ni ndirenda gukuhuthira. Muoyo ucio watonya kwa Gideon, baba wa Gideon kuma hau ndacokire ukarongoria Baali na Ashera tondu Baali na Ashera yari kwa Gideon mucii. Ngai ya mihianano yarongoragio ni Isiraeli. No riria Jesu Kristo muoyo watonyire kuo, maandiko moigaga atia ati nginya Baali na Ashera Aisiraeli magithima mikorire ki igwite igaturuma mbere tondu muoyo ni watonya. Na kwa Gideon muoyo watonya gutiacokire kugia na Baali ringi tondu haria muoyo ri Jesu Kristo utingiiganira na mihianano. Niki gitumaga andu mathiurogi-ini na mario kanitha-ini matiri maria muoyo uriaguo, na niguo Jesu Kristo mkate. Nikituga mkate wa moyo na damu, ama mkate ulio na uhai, ama ulio na moyo ulio na uhai na thakame ya Jesu Kristo. Koguo muthenya wa umuthi tiga gutura muoyo ucio ni ufati gugucenjia, muoyo ucio ni ufati gukugarura. Wauma na thutha na Petro, muoyo ucio watonya thiini wa Petro, era Petro Simeon oka, wakora Matias oka, wakora mundu gwitwo Johana oka, wa mathuro kimera numirirai ni muigure handu arutwo Jesu Kristo mathire kuinamirira baba na manyina mao tugaire handu hanini hanini. Ni muiguire kwa sababu walikuwa na uhai ndani yao. Kwa hivyo acio nio mari agayaneri, na nikio mathia gutuithania cira, na nikio mari igaga ciama to mari na muoyo thiini wao. Koguo Ngai arotutaithia. Uhuraga umaraya niki yetu na kula meza ya Bwana, uiyaga niki, utunyanaga niki, nikio wiguaga ni kudhihaki mwili wa Yesu Kristo, ni kudhihaki damu ya Yesu Kristo, kwa sababu huu ni uhai. Wewe unaweza kuchukulia kana kwamba ni mchezo tu, lakini ni kuamuliwa, imeamuliwa, ni imetengwa, imebarikishwa, nikahoerwe kamurwo igatherithio ni mwiri wa Jesu Kristo. Koguo mwiri ucio uvatikana ni mirimu udikio kauga ndaria mwiri ndina muoyo thiini wakwa, ciana ciakwa cina muoyo thiini wakwa, kiria girakwite giakwa gia kiroho ni kiariukio ni mwiri wa Jesu Kristo. Koguo haria hothe hakuite uraharora gukona ni hakuo, ira Ngai muthenya wa umuthi ndanoka kuria mwiri waku nigetha ndikarore na ndigeke ki, lakini ndahoya uriukie mundu wakwa wana thiini. Ke tuthomero verse kiria nigetha turikiririe. Thiini wa 34. Ongerera gathauti kuhiriria microphone shoshu.
Tereke shushu tushokere verse 35. Twabiri 34. Ati tuheage ki to ni mamakire kuigua ti muoyo mugati uyu ri mati ati niguo wina muoyo no matiendaga maheo matieciragia uhoro wa mundu wana thiini meciragia muoyo nigetha maheo ki nigetha maikare kana andu acio maikare mena ki matikahotage na matikanyotage. 35 yatwira atia turore ciugo igiri mundu ukite kuri nie na mundu wihokete nie mundu ukite kuri nie taru none riri utano imagwaku already Ngai ni aramenya nigana ngoro ciao ikunyoteire guka kumuona cigukite purposely ni tondu wa Ngai itigo noka ni maundu maria mangi ciukire ni Ngai ona matano imameshie nimekurekereirio kirathimo no ciangi moka nikietha ni ndenda kuinuka na kina ni ndenda kuinuka na kina ndenda kuinuka na kina megwikwo atia nikiuraigua mundu ukite kuri nie Jesu ni amenyaga kiriri kiu giothe mundu ukite kuri nie daka huta kana kiatia na mundu njihokete ukire kigongona-ini ni tondu wake wokiri honokio-ini ni tondu wake ukaga kuya meze ya Bwana niki ni wihokete no getikia ni wewe tondu ingimwira rugama ina iguru aria moyokire ni tondu wa Jesu inyuothe ni mukurugama no aragenia ni kunjira na undu wa hinya wa kiugo giake ati nioi aria mari ake aria mamarumirire matari na nganja koguo umuthenya wa umuthi ucenjie meciria urumirire withi Ngai nituonirwo niguo tuka tukiragia na bishop tugiuka nituonete andu aingi magoka kanitha-ini na magathie tondu andu acio aingi mageciria ndirathi ni tondu wa position fulani ndiracithi ni tondu wa undu muna no agoka akona undu uria arokaga tondu waguo ndanekirwo akona ni ngucoka no riu tukwaragia uhoro wa uria mundu Ngai arorage matu-ini ni kuri aingi marumirire ona mahonokete muthenya wa umuthi tigetha makaheo muoyo wa tene na tene ni kuri ungi wahonokire nigetha akarugama haha hunjagie ta Pastor Josephine na riria guikara kanitha-ini ni mwaka wa mbere wa keri ndaramurwo wa gatatu wa kana wa gatano akarekania ki uhonokio ume na thii koguo Ngai arotwehererio hinga turie mwiri wa Jesu kuma muthenya wa umuthi na itubadilishe na tubadilike tawicirie muoyo uyu wiho muoyo ugicoka giti-ini gio thamaki muoyo ucio uma supposed uthi hari hena mirimo okorwo ni kiguru giki kirwaru muoyo ucio ndauria uke kiguru-ini giki urage mirimo no ni tondu wa kwaga kuwitikia na kuwihoka mwiri wa Yesu Kristo Ngai kara gucokoro uguo tu ugucokoro uguo koguo ukire gwetha ki watonyire thamaki-ini wa Ngai niki wahonokire niki ukaga kuhoya niki ukaga kanitha niki wendete Ngai niki tondu rigati niagakinyiria ngiri na ngiri tha andu aria mamwendete no ti andu aria mamurumagirira ti andu aria othe mathiaga kanitha andu aria mamwendete yani mundu ugakorwo kona endete Ngai ndari undu ungi ndendire Ngai ni tondu wa wira kana kiria kingi we ni kwendete Ngai ati ngiri na ngiri Exodus ikoiga ni magakinyirirwo ni tha tondu wa kwenda Ngai koguo tutinoka gwetha position tutinoka gwetha ki kana ki ona tutinoka gwetha gukaga giraga bishop ni ona thiini gwa Theophilus
ona ingiaga atä njä rwo atä hunjagirie å nä guo kanitha å rä a å rä koragwo å cio ndå koragwo rä thä na wakwa. Niä muoroto wakwa nä Ngai tu andeithie harä ndarå gama ngahunjia ngamenya ndaruta wä ra wakwa nä ndathiä. Mwathani arotå teithia. Koguo gä keno gä akwa tingä kä ra kola, gä keno gä akwa tingä kä ra atä nguo icio ciåhunjia tiguo ndå iga nä njå ru, no gä keno ti Ngai nyendete nä tondå wa maå ndå macio atä muoroto wakwa nä ngaheo kä muoyo wa tene na tene. Nake akaiga arä a mamwendete nä akamakinyä ria kä nä arä a mamå thingataga mamwä hokete. Aigaga atä nginya å kå rå-inä nä akamakinyä ria kä cåcå Monica makaumagwo nä kä. Yes, nginya å kå rå-inä wao makaumagwo nä ngogoyo. Ndå ngiumwo nä ngogoyo ya kä roho wage ya kä mwä rä atä å korwo ndåraumwo nä ngogoyo ya financially, asha physically, kila kitu kinaandamana katika jina la Yesu. Amen. Tumalizie ndiposa tuingie kwenye igogona ritu. Shosho Monica turekererie. Wow, tareke twambe turore hau. Kumuona ni tumuonete na tutikite atia? Tutitikitie. Kwaga gwitikia atia? Kumuona ni tumuonaga. Ndiramuona ni arahonokirio uyu aramuruta njohi-inĩ na rĩu nĩ mwega, nĩ arahonirie ng'ania, nĩ arahonirie andũ acio. Nĩ monaga Jesu Kristo akĩringa ciama no matiamwĩtĩkĩtie. Nĩ kũrĩ aingĩ me haha marũmĩrĩire andũ arĩa niĩ kaĩ ndĩrathire kanitha ũcio tondũ ndĩronire ng'ania ũrĩa ekĩirwo nĩ Ngai. Ndĩramenya nĩ kũrĩ kĩ? Nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mamũrũmĩrĩire no matimwĩtĩkĩtie. Ngai arotũteithia nĩgetha we mwenyewe wĩtĩkie Ngai, wĩhoke Ngai na wĩrĩgĩrĩre Ngai arĩ we wiki, nĩ tondũ Ngai nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Koguo maandĩko matwĩra na nĩ ndamwĩrire atĩ kũnyona nĩ mũnyonete na mũtiĩtĩkĩtie. Tondũ korwo nĩ wĩtĩkĩtie nĩ ũmwĩtĩkĩtie ndũngĩrathĩnio nĩ tũindo tũu tũnini. Korwo nĩ ũmwĩtĩkĩtie, korwo nĩ ũmwĩtĩkĩtie mwĩrĩ ũcio waku ndũngĩtĩkĩra gwathagwo nĩ mwĩrĩ ũyũ. Korwo nĩ ũrĩ wona ũrĩa mũciari defending mwana wake, ũguo ũrĩ wona maloya ma bũrũri wa Kenya makĩdefend mũndũ mwaganu, mũrĩ muona makiuga nĩ my client ndehĩtie na ndekĩte, mũrĩ muona. Ũguo nĩguo ũbatiĩ kũdefend Jesu Kristo. Ũkarega mwĩrĩ waku kuona nĩ ũrenda gũthiũ, ũkarũgama ũkauga aca gũdefend ũthingu na ũtheru. Tũrĩkĩrĩrie Shosho Monica. Koguo rekei tũmwĩtĩkie. Goka ika uria kwenda nie mwene no uria ekwenda uria wandeki 39 na uria ekwenda ucio wandekirie ni atiriri ni ati aria othe ahete ndigate ona umwe no ndimariukie muthenya wa kurigĩrĩria. 40 uria awa ekwenda ni atiri ati mundu wothe urorete mũriũ na akamwĩhoka agie na muoyo wa tene na tene na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Amen. Ati mũndũ ũrĩa wothe wĩkĩte atĩa ũrorete mũriũ nĩ agwĩka atĩa? Ati nĩa na akamwĩhoka nĩ agekwo atĩa? Agae muoyo wa tene tene na acoke eke atĩa? Amũriũkie. Koguo kũmuona nĩ ũramuonaga no kuma muthenya wa umuthi ni twetikie na twihoke mwiri wa Jesu Kristo, twihoke Jesu Kristo na tumwitikie atwira wega na microphone icio cina inegene. Atwira wega amu uria awa ekwenda ni atiri tukorerie yo amu uria awa ekwenda ni atiri ati mundu othe urorete mũriũ na akamwĩhoka
agie na muoyo wa tene na tene. Thank you shosho, Ngai akurathime giikare thi. Koguo ati mundu ri wothe wihokete ki muriu amu uria awa ekwenda ni atiri mundu o wothe uria urorete muriu na akamwihoka agie na muoyo wa tene na tene, na ningamuriukia muthenya wa kurigiriria. Koguo muthenya wa umuthi ni ukuinuka wina gwitikia Jesu Kristo muru wa Ngai. Undu ucio ungi ndukae kuinuka utari na muoyo. Undu ucio ungi ukiria meza ya Bwana uge muthenya wa umuthi ni kuri na kuriukio. Githe tutierwo aroiga thiini wa thaburi ati ni atugiritie kiugo giake gukira ritwa riake we mwene, na tondu ni uge wake waria na ni kiugo giake kiaria, umuthi uikare ukiugaga umuthi nguinuka na muoyo na kuriuka. Jitikie thiini wa maundu na ndukarore maundu mananja, tigana na mananja, aborore mundu wa na thiini. Mundu wa na thiini ahuna niwe uhunagia mundu wa nanja, no mundu wa nanja angihuna mundu wa na thiini age. Mundu wa na thiini ni kuhinyiririka ahinyiririkaga. Rugamai na iguru twire Ngai, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana. Yesu chunguza moyo Bwana, chunguza moyo wangu. Bwana, chunguza moyo wangu. Bwana, Yesu peleleza moyo wangu. Bwana, peleleza moyo wangu. Bwana, peleleza moyo wangu. Bwana, Yesu Thank you Lord. Twaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombe ya wira waku, na twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Twaria utugi waku iguru riake ni tondu wa kirathimo kiria turathima nakio gia kiugo giaku. Urutani ucio niwe urekereirie ritwa riaku rirotugira, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hura iruhe rwega na tuge Jesu ni mwathani. Bwana sifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai kamuhotire kamunogire toro cio muriganitie ka uriaga thaa cigana murata wa Ngai, tamuria murata wa Ngai ka uriaga thaa cigana. Mwire ni ndakuiguirira tha abatie guikara canjamukite. Ngai akurathima muno Reverend Lecho ni tondu wa kiugo, na ni wega ni tondu urutani wa uhoro wa mugate, na mugate ni Jesu Kristo. Ngai niwe wa mbere kuharurukia irio kuma matu-ini kugerera ng'aragu iria yageire gatagati-ini ka ciana cia Isiraeli iria manyitite na Musa, na ni uri mawatho. Kwi hindi mathirwo matikakue meke atia? Matigakue meke atia? Mainukie makirwo marie na ma matigeke atia? Matigeke atia? Matikainukie na matikaige. Sawa sawa. Uguo ni kuri na watho mugate-ini wa mwathani. Gatagati-ini ka riria Jesu Kristo
aheanaga last supper marĩrĩire metha-inĩ ĩyo yothe na gũtirĩ kĩndũ gĩatigarire. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũrĩkĩrio ũhoro ha, nĩ kũrĩkĩrio ũhoro ha. Nĩ harĩ ũndũ wangenia mũno thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 34 nao magĩkĩmwĩra mũthuri ũyũ tũheage mũgate ũcio o hingo ciothe. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa. Nao magĩkĩmwĩra mũthuri ũyũ tũheage mũgate ũcio o hingo ciothe. Nao magĩkĩmwĩra mũthuri ũyũ tũheage mũgate ũcio o hingo ciothe. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana merirĩirie kũheagwo mũgate ũcio hingo ciothe? Nĩ aigana marerirĩria kwamũkagĩra mũgate ũyũ hingo ciothe? Mwathani arogocwo. Mũgate ũrĩa mwarie na mũnene nĩ kiugo kĩa Ngai, mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Mũgate ũyũ wa muoyo wa gũtũũra nĩ ũhotani mũnene wonekaga thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ũngĩrĩa gĩathĩ kĩrugĩtwo ũrĩa kĩagĩrĩire kana mũgate wamũrĩtwo ũrĩa wagĩrĩire, wĩna roho mũũru no ũgarũrũke kana ũthiĩ kũrĩ maroho marĩa maragũragia. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kuona marĩanĩra na Judasi, tondũ ngoro yake ndĩarĩ metha-inĩ ya Jesu Kristo. Roho ũcio ũkĩmuoya ũkĩmũtwara kũrĩ athĩnjĩri Ngai, agĩthiĩ gũthitanga Jesu Kristo tondũ arĩ na roho wa njuku. Ũngĩrĩa mũgate wĩna ũhinga thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, wage kũgarũrwo nĩ mũgate ũyũ na wage kũgarũrũka nĩ tondũ wa mũgate ũyũ, ũhinga ũcio gũkwerekeria thĩna-inĩ. Ũngĩrĩa mũgate ũyũ wĩ mũragani, wage gũtiga kũragana, mũgate ũcio ũgũkwerekeria o thĩna-inĩ. Ikara wĩiguĩte na wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo. Ũngĩkorwo nĩ ũkũrĩa mũgate ũyũ, wĩharĩirie kuoya mũthuri wene weterere gũthiĩ kũharwo maitho hwainĩ na ndũkorie tondũ ũgũkwerekeria ũru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana tũranyita. Ũguo korwo uma na ndĩti uma nayo ya ngoma ũka tero ũcio ũkanje ndĩti cia ngoma. Nĩ waigua we? Nĩkĩ hau mũtararora na wega kamuma mũthiĩ kwa andũ a Ngai ta mũrore wega ũmwĩre okorwo uma na ndĩti cia ngoma ũkanje, okorwo uma na ũhinga ũtige, tondũ mũgate nĩ ũgũkwerekerio ũgwati-inĩ. Watigĩrĩire Judasi nĩ akua. Haiya, Mwathani arogocwo. Watigĩrĩire Judasi nĩ akua. Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo he kĩndũ ũkũiyĩte kĩa mũndũ ũthiĩ ũcokie. Mwathani arogocwo mũno. Kandũ mekũiyĩte aya tondũ ndũiga kũiya makaina moguo. Angĩkorwo hena thirĩ wa mũndũ wĩnaguo, warĩa mũgate mũkore ũmwĩre ndĩna thirĩ waku mwarĩ wa ithe witũ na ndĩtuaga nĩ ndariganĩirwo, nĩ ngũkũrĩha. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũkũrĩha tondũ gũkwerekeria gũtahwo-inĩ. Nĩ werekagĩria mũndũ kĩrathimo-inĩ na nĩ werekagĩria mũndũ gĩkuũ-inĩ, nĩ werekagĩria mũndũ mũtino-inĩ na nĩ werekagĩria mũndũ kĩrathimo-inĩ, nĩ werekagĩria mũndũ kĩoho-inĩ na nĩ werekagĩria mũndũ kuohorwo-inĩ. Kwa hivyo wajibu ni wa tathoma kamũra-inĩ ka 51 tũigue ũrĩa ĩroiga thĩinĩ wa Johana ĩyo 6 kamũra-inĩ ka 51. Jesu akĩaria, nĩ niĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ wĩ muoyo. Ũguo mũgate ũyũ tondũ warehirwo nĩ ithe Ngai, waikũrũkire umĩte igũrũ wĩ muoyo, na nĩwe Jesu Kristo, na nĩguo Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ arĩa mũgate ũyũ agatũũra tene na tene. Mũgate ũrĩa ngakĩruta nĩ mwĩrĩ wakwa, ndĩũrute nĩ ũndũ wa muoyo wa kĩrĩndĩ. Ũguo arutire mwĩrĩ wake ũrĩ igongona, ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kĩrĩndĩ nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wakwa, akĩruta muoyo, akĩruta mwĩrĩ wake, akĩũruta nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ
nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa, na mũgate ũyũ waikũrũkire igũrũ. Bwana asifiwe sana. Toigai ameni. Ona mũtiragĩcindwo nĩ kana karĩa, ugai ameni. Waikũrũkire igũrũ wĩ muo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo nĩ athuri arĩa 5,000 mahũnirio. Athuri acio mahũnio, mahũnĩtio kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩona andũ aya rĩ, tathikĩrĩria, andũ aya rĩ nĩ njikarĩte nao thikũ 2-3, ũguo ona gwĩtheria nĩ methere. Ndiũĩ kana tũranyitanĩra. Ona gwĩtheria nĩ mekĩte atĩa? Andũ aya ti athahu, matirumanĩte na atumia ao, matikunyangĩte ciana ciao, gũtirĩ mbara menayo moko-inĩ ma. Ũguo ona irio iria ngũmetĩria rĩ nĩ ta iria Daudi etirie cia Ngai kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Agĩtia mĩgate ya igũrũ. Andũ aya nĩ atheru ĩ, mahe irio cia kũu gwitũ, irio cia geni. Bwana asifiwe sana. Andũ acio maheirwo irio cia geni tondũ nĩ metĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Jesu Kristo na magetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo Jesu ndangĩaiguire thĩna kũmetĩria mĩgate ĩrĩa ĩthitoo kwao matu-inĩ, nawe nĩyo ĩthiri ya mũga. Bwana asifiwe sana. Makĩrĩa makĩhũna na Ngai akĩoneka. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie wĩmenyerere. Ũkĩrĩa mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, eheria itherũ, eheria ũhinga, eheria rũmena, eheria rũthũũro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩre Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ karĩa twambĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana nĩgetha na niĩ ndĩkie nyingĩre hau hangĩ. Twambĩrĩirie kamũhari karĩkũ thĩinĩ wa Johana 6? Nguga nĩ mũkomire. Nake Jesu akĩmacokeria akiuga, ndamwĩra atĩrĩ oma, mũtikanjũragia nĩ ũndũ mũrorania, nĩ tondũ nĩ mũronire ciama, mũkanjũragia nĩ ũndũ mũrarĩire mĩgate mũrahũna. Mwathani arogocwo. Andũ aya matiaririkanaga nĩ gũtherio matheragio thikũ ya mbere, nĩ kwĩrira meriraga thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ nĩ gũthikĩrĩria kiugo, thikũ ya gatatũ nĩ kũrekererio kĩrathimo nĩgetha moimagare. No thikũ ĩyo ya kwĩrira, thikũ ya gũtherio na ihinda rĩa kũhunjĩrio makĩriganĩrwo, mainũkire tu na ũhoro wa mĩgate. Ũguo nda na mũndũ nĩ kĩndũ ũgwati, no itũme ũranwo na nga. Mwathani arogocwo. Mũtikũririkana thikũ ya mbere nĩ twaherire, mũtikũririkana thikũ ya kerĩ nĩ ndamũheire ũhoro wa thamaki wa Ngai. Inyuĩ tondũ mũrĩ andũ mũkũinũka na mũgate ũyũ tu. Mũtiraririkana cigana? Nĩ tũranyitanĩra kaĩ kĩaritũ haningĩ. Mũtiraririkana ng'aragu ya thikũ cigana? Tondũ nĩ mwahũnio. Ona warĩa mũgate ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũrutani ũrĩa ũrutanĩtwo. Wamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndũkae kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ũthomithĩtio. Ndũkae kũriganĩrwo kĩrĩa mũgate ũyũ wĩkaga, wĩra ũrĩa ũrutaga, ndũkae kũriganĩrwo. Mwathani arogocwo. One marigane, we ndũkae gwĩka atĩa? Tondũ ithuĩ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa na nĩ tũhetwo Roho Mũtheru agatũteithagia maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na ndiũka ndakuhĩrĩria ha microphone ici nĩ ikũrehe thĩna. Ũka Pastor Monica ũhingũrĩrie haha. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ugai amen. Na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu kahora. Ndona nĩ handũ hanini ha kũigĩrĩra rĩrĩ Bibilia. Eheria biũ, eheria.
na gĩathĩ gĩkĩharĩrĩrio gĩtiendaga mũndũ inainaga moko mũndũ ũragĩte njagathi to gĩtiendaga gũitangwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ũyũ nĩ mũgate ũrĩa wohoraga. Ĩno nĩ thakame ĩrĩa ĩtheragia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno na wĩhokeku waku ũronekana. Ngĩamũra thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩamũra mũgate ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra kũwamũra. No twa ũrĩa reke tũtikariganĩrwo nĩ kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Reke tũtikariganĩrwo nĩ kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ndũnanegereria. Thĩinĩ wa Mathayo mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ mũraini wa 17 na mũthenya ũrĩa wa kwambĩrĩria kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia, arutwo magĩũka kũrĩ Jesũ makĩmũũria atĩrĩ, nĩ nakũ ũkwenda tũgathondeke nĩguo ũkarĩre Bathaka kuo? Kamũraini ka 18 nake akĩmera atĩrĩ, tonyai itũũra mũthiĩ kwĩng'ania mũkamwĩre atĩrĩ, mũrutani ekuga atĩrĩ, ihinda rĩakwa nĩ rĩkuhĩrĩirie, nĩ ndĩrĩra Bathaka nyũmba yaku hamwe na arutwo akwa. Ugai thutha wakwa, nĩ ndĩrĩra Bathaka nyũmba-inĩ yaku hamwe na arutwo akwa. Nĩ ndĩrĩra Bathaka nyũmba-inĩ yaku hamwe na arutwo akwa. Mwathani arogocwo. Atĩ thiĩ kũrĩ ng'ania ũmwĩre Mwathani nĩ abatairio nĩ nyũmba yaku. Thiĩ kũrĩ mũthuri ng'ania, thiĩ kũrĩ mũtumia ng'ania ũmwĩre Mwathani nĩ abatairio nĩ nyũmba yaku. Na thiĩ kũrĩ ng'ania, thiĩ kũrĩ mũthuri ũcio ũmwĩre nĩ ndĩrĩra Bathaka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku o hamwe na arutwo akwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kayameni yathira. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kamũraini ga tũcokere kamũraini ka 18 na 19 na 20. Nake akĩmera atĩrĩ, tonyai itũũra mũthiĩ kwĩng'ania mũkamwĩre atĩrĩ, mũrutani ekuga atĩrĩ, ihinda rĩakwa nĩ rĩkuhĩrĩirie, nĩ ndĩrĩra Bathaka nyũmba yaku hamwe na arutwo akwa. Bwana asifiwe sana. Nao arutwo magĩka o ta ũrĩa Jesũ amathire, magĩgĩthondeka Bathaka. Uga thutha wakwa, nao arutwo magĩka o ta ũrĩa Jesũ amathire, magĩthondeka Bathaka. Andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, nĩ ihinda rĩa kũharĩrĩria gĩathĩ gĩaku, na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, nĩ ihinda rĩa kũharĩrĩria gĩathĩ gĩaku, nĩ ihinda rĩa gũthondeka. Ũguo gĩathĩ nĩ gĩkoragwo na ihinda rĩa gũthondeka, na nĩ gĩkoragwo na ihinda rĩa kũharĩrĩria, nĩ gĩkoragwo na ihinda rĩa gũtayaricwo na kũigĩrĩrwo metha-inĩ. Andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja,
na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church, nĩ ihinda rĩrĩa tũraharĩrĩria mũgate. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩrĩa tũraharĩrĩria thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Tarora thaa nĩ thaa cigana? Kamũtarĩ na thaa thaa thitana? Nĩ thaa thitana kĩ? Ũguo nĩ tũingĩrire mathaa ma hwaĩ? Nĩ tũingĩrire mathaa ma kĩ? Nĩ tũratwarana. Rĩu kwambĩrĩria thaa thita gũthiĩ nginya thaa thita cia mũthenya ũyũ ũngĩ, ona ũngĩkorwo ndũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ gũthiĩ ũingĩre online ũkore kĩhunjio gĩkĩ kana ũrutani-inĩ ũyũ, wĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo ũkĩruta igongona rĩu. Mwathani arogocwo. Nginya thaa 5 na ndagĩka 55 cia mũthenya ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ njũĩ andũ aingĩ nĩ gũka mokaga thutha ũcio. Na gwakinya hwaĩ-inĩ agĩkorwo aikarĩte irio-inĩ hamwe na arutwo acio 12. Ugai ameni. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ta mũrore wega. Nĩkĩ mũrarorana na manyira. Kũrora mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, toka ha Pastor Monica. Githĩ mũtige ikarĩte ũguo? Ikara haha, mũrata mwende. Rora na gũkũ kũrĩ andũ. Kũrora mũndũ nĩ kũhũgũka. No mũrore mai. Wona haha kĩbucabucia rĩ, ũmenye nĩ warungũrwo iri. Ndũmenyaga ngũrũki matingĩkũrora direct. Ũmenye na ndaimono. Na roho ũcio kũmũtonya ũthiĩ mwerekerie kĩ? Thĩna-inĩ. Hayai. Tũrorete kũrĩa mũga. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre ta ndora wega we. Menya kana wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ. Tondũ ithuĩ tũrĩ a mwena wa ita rĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Akũrora atĩa? Nĩ akũrora wega. Wamwarĩrĩria nĩkĩ? Ũguo nĩ wamũrutĩra ũira. Ũguo tũthiĩ na mbere. Mũtikiuge amen. Tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wanjĩtĩkĩria thiĩ na mbere, nĩ ngũthiĩ na mbere. No harĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra. Jesu Kristo agĩthiĩ akĩreherwo riboti nĩ arutwo. Makĩmwĩra mũrutani thĩinĩ wa Luka 11, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera nĩ ndamaka. Ndona Saitani ahiũkĩte ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ndarũthĩrĩria ndona ũhinga mũtheri, no ti kwenda gwaku tondũ ndũhetwo roho wa gũkũũrana. Amũkĩra roho wa gũkũũrana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũkũũranage nginya ũrĩa mũriganĩtie, ũkũũranage nginya ũrĩa wĩ mbere yaku na ũrĩa wĩ thutha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime. Ndatheria meciria manyu, ndatheria ngoro cianyu, ndatheria mĩĩrĩ yanyu na mwaki wa roho mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona mĩciĩ yanyu ĩrĩa mũtigire ĩna mageca, ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ndahera mehia na mawaganu manyu nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na nĩ tondũ wa ũtungata. Ngaigua gũkaya na gũthaithana kwa andũ aya, nĩgetha igongona rĩrĩa tũkũruta rĩtuĩke igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, na ndũgatuĩre andũ aya nĩ tondũ wa kwaga kũmenya, nĩ tondũ wa kũrigwo. Mũthamaki mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Arutwo nĩ maroranĩte maikarĩire metha-inĩ ĩno, na Jesũ akĩaria mũgambo akĩmera, ĩno nĩyo ya mũico kũrĩanĩra na inyuĩ, ĩno nĩyo metha ya mũico gũkorwo twarĩirwo hamwe na inyuĩ, nĩ tondũ nĩ ngũthiĩ ũthamaki-inĩ wa awa kũrĩ Ngai ũrĩa wandekirie kũrĩ inyuĩ. Na makĩrwo na ũrĩa ũrĩngunyanĩra arĩ o haha thĩinĩ wanyu. Maroranĩte makĩũrania, we kawe wa mũcukani ũkunyanĩra Mwathani? Onao matiataũka. No Jesũ agĩkua mũrigo wa arutwo, agĩkua mũrigo wa atũmwo, tondũ matiarekereirio Roho Mũtheru wa gũkũũrana. Ũguo no ngĩaga gũkũũrana, ũrĩa mũriganĩtie nake nĩ Judasi, nĩ woheirwo mehia maku. Roho wa Ngai oka igũrũ rĩaku, nĩ ũkũgĩa na roho wa gũkũũrana, na nĩ ũgũtaũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩkĩo werwo rore mũndũ ona ndũngĩrora nĩ ũndũ wohi, nĩ ũndũ wohinga. No moririe Jesũ, nĩ niĩ Mwathani ngũgũkunyanĩra? Aca, nĩ niĩ Mwathani ngũgũkunyanĩra? Nĩ niĩ. Matiakũũrana tondũ Roho Mũtheru ndarekereirio igũrũ rĩao hĩndĩ ĩyo. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Roho wa Ngai arogĩa igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na mũrogĩa na roho wa gũkũũrana, nũrogĩa na roho wa ũũgĩ, na roho wa ũtaũku, na roho wa ũmenyo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bathaka ĩkĩharĩrĩrio, gĩathĩ gĩkĩharĩrĩrio, mathaa ma kũrĩa magĩkinya, na nĩyo ĩtagwo last. Mwathani arogocwo. Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana gatwendikĩ 21. Na makĩrĩa rĩ, akĩmera ngũmwĩra atĩrĩ nama, atĩ ũmwe wanyu nĩ arĩka atĩa? Ũmwe wanyu nĩ arĩ? Ũyũ nĩ mũgate wa ruo, tondũ ũrarĩa metha-inĩ ĩmwe na mũndũ ũtakwendete, ũgĩciria mwĩ hamwe na andũ mũtirĩ hamwe. Ndahota gwĩciria tungatĩri arĩa me thutha witũ twĩ hamwe no tũtirĩ ha. No ndũrĩaga gwatũra mũgate, ndũrĩaga kũrathima mũgate, tondũ matiĩgiria wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie ũrutĩke, matiĩgiria kĩrathimo kĩrĩa Ngai arekereirie gĩkinyane. Wahota gũkorwo gĩciria mwĩna mũndũ no mũtirĩ ha, hau mishoni-inĩ ciake. Mwathani arogocwo. Kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ nyonire Pastor Gĩtaũ na mũtumia wake, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 22, nao makĩigua, kamũtarĩ na Biblia, nao makĩigua kĩ? Nao makĩigua kĩeha kĩnene, na magĩitĩka kũmũũria o mũndũ atĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani? Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ingĩkunyanĩra kanitha wa Ngai? Nĩ niĩ ingĩthigana kĩgongona kĩa Ngai? Nĩ niĩ ingĩthigana andũ arĩa Ngai amũrĩte na gaitĩrĩria maguta? Nĩ niĩ? Ta wĩyorote uge ĩ nĩ niĩ tondũ ndiroĩ. Uga na hinya ĩ nĩ niĩ tondũ ndiroĩ. No ũmũthĩ nĩ ndamenya ndigakunyanĩra andũ a Ngai, ndigathigana kĩgongona kĩa Ngai, ndigaikara thĩ kwarĩrĩra ndungata cia Ngai, ndigaikara thĩ kwarĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, ndikerekeria njukũ kanitha-inĩ. Nĩ niĩ ndĩrekĩte ũguo, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Hau mũtiroiga wega. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ niĩ ndĩrehĩtie, nĩ niĩ ndĩratigithũkanĩtie andũ arĩa mendaine, nĩ niĩ ndĩrokĩrĩire wĩra wa Ngai, nĩ niĩ ndĩrarumĩte ndungata ya Ngai, nĩ niĩ ndĩramwandĩkagĩra message njũru, no ndiroĩ Mwathani. Ngai ndekera, Ngai njohera, Ngai thambia there, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya ũndeithie. Ũngĩaga kuga ihoya rĩu na mĩgambo ĩrĩa njarĩirie kĩgongona-inĩ atĩ mũgate ũcio no ũkũrutio kũingĩrie mehia-inĩ maingĩ nginya ma gĩkuũ, wahota kũbuatwo nĩ ma. No tondũ twĩna ihinda rĩa kũhoya ihoya rĩa ũheri, nĩkĩo tuoimbũra. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana.
twä kamå-rainä ga kaigana 23 nake agä cokia akä mera atä rä å rä a waikanä ria guoko naniä thä-iniä thani-inä nĩwe ũrĩ ngunyanĩra. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa waikanĩria guoko naniĩ thani-inĩ nĩwe ũrĩ ngunyanĩra. Ũguo mũndũ mũrarĩanĩra nĩ mũndũ mwendaine, nĩ mũndũ mũwaine, na nĩ mũndũ ũkũĩ maũndũ maku. Ta rĩu ithuĩ andũ arĩa matũkunyanagĩra nĩ andũ arĩa matũĩ. Andũ arĩa matũthiganaga nĩ andũ arĩa matũĩ. Mũndũ ũrĩa ũgũthiganaga nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ. Mũndũ ũrĩa ũkwaragĩrĩra no gũcukaga nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ. Niwe ũikanagĩria thani nawe, niwe ũikanagĩria guoko nawe metha-inĩ ĩrĩa warĩte. Ngai witũ arogũteithia na arute moko maku metha-inĩ ĩrĩa yarĩtwo nĩ tondũ wa kwarĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai akũrute metha-inĩ ĩyo, akũige metha-inĩ ĩrĩa yarĩtwo nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Moko maku ndamatheria na ndamamũra, magũrũ maku ndamatheria na ndamamũra, meciria maku ndamatheria na ndamamũra, matuĩke ma gwĩciria, rũrĩmĩ rwaku rũtuĩke rwa gũtirĩrĩra, no ti kũharagania wĩra ũrĩa Ngai witũ arutĩte. Mwathani arogocwo. Uga Ngai ndeithia na ũnjohere, na ngĩrĩa mũgate ũyũ ndigũcoka itindo-inĩ cia andũ arĩa maragia ũru igũrũ rĩa wĩra waku. Uga ameni. Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana nĩ tũratwarana, twĩ kamũra-inĩ ga 24. Ta thikĩrĩria thauti ya mũrũ wa mũndũ. Mũrũ wa mũndũ nĩ egũthiĩ o ta ũrĩa ũhoro wake wandĩkĩtwo, no mũndũ ũrĩa ũgũkunyanĩra mũrũ wa mũndũ kaĩ ũcio arĩ na haroi. Wega wa mũndũ ũcio no atangĩaciarirwo. Jesu metha-inĩ akĩamũra mũgate, akĩruma ũrĩa wakunyanĩra mũrũ wa mũndũ, na nĩkĩo Judasi erutire thiritũ-inĩ ya arutwo, tondũ nĩ arumwo etigithũkanie na arĩa me muoyo, agĩthiĩ akĩoya mũkwa na agĩthiĩ kwĩita. Nĩ kĩrumi gĩa kĩgongona, nĩ ruo rwa kĩgongona, nĩ maithori ma kĩgongona matũmire athioe mũkwa nĩgetha eite. Mũkĩrĩa mũgate ũyũ mwĩmenyagĩrĩrei, mwĩtheragiei, umbũranagĩrai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ndũkae gwĩkora wĩ hatĩka-inĩ. No niĩ ta mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Mũkĩrĩa na mũkĩnyua kĩrĩa tũkũrĩa, Ngai witũ amũrathime. Kũngĩkorwo kwĩna mehia ũrakuĩte, kwĩna mũrigo ũrakuĩte, woi Ngai ũtũraga muoyo, andũ aya matikaingĩre thĩna-inĩ, matikaingĩre ũgwati-inĩ, nĩ tondũ kĩrathimo gĩa kĩgongona kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra oro harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu akiuga wega wa mũndũ ũcio no atangĩaciarirwo. Nake Judasi akĩona ndibatiĩ gũikara na aya me muoyo, ndibatiĩ gũikara na aya aciare nĩ atumia aya mataikaraga kahinda karaihu. Nĩ wega ndĩtigithũkanie nao nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa njĩkĩte. Thiĩ ngeite, njeherere kĩrumi gĩkĩ, njeherere mathĩna maya. Ngai arokwehereria ũru wothe ũrĩa wanaria, ũrĩa wanoiga. Ngai arokũrekera na Ngai arokuohera, no rotũra muoyo ugage nĩ ndahonokire na nĩ ndatigire gwĩkaga maũndũ marĩa matangĩgocithia Ngai witũ. Ugai ameni. Atĩ wega wa mũndũ ũcio no atangĩaciari, githĩ ti kĩrumi? No nĩ kũmenya ũyũ haha gatagatĩ-inĩ ka arĩa atheru na gatagatĩ-inĩ ka arĩa amũre, nĩgetha athũkie ngwatanĩro ya andũ a Ngai arĩa mokĩte nĩgetha mathũkie ngwatanĩro ya andũ a Ngai. Mwaga kũgarũrũka meciria-inĩ manyu, ũyũ mũgate nĩ ũkũmũikia kĩara-inĩ. No wagarũrũka no rũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũrĩkĩraga kabuti kwĩna riũa. Kwĩna riũa rĩikaraga ta kwĩna riũa, kwĩna heho gaikara ta kwĩna heho, na ũigue na ũnyite. Worota kĩrĩa worota kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, warĩa mũgate ũyũ wĩna ũhinga, warĩa wĩna ũcuke, ũrĩkoraga ũgĩkĩra kabuti kwĩna riũa, no ũrĩkoraga ũgĩikara the other way.
no wagarũrũka na werira na woiga nenie Ngai ndanoinanga thingo ngĩthiĩ gũthũkia wĩra waku, nenie Mwathani ndanathũkia wĩra waku, nenie ndanarumana, nenie ndanokerera ndungata ciaku, ndanacikarĩra thĩ ngaciorota na ngaciruma, Ngai thambia na ũtherie. Ũguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kuuga ndĩ mwĩhio na wanyona. Igĩrĩra guoko gwaku kuorio gĩthũri-inĩ gĩaku, ũnjiare rĩngĩ Baba. Boige Bible yaku thĩ wambararie moko maku na igũrũ. Njagĩrĩirwo nĩ gũthũra maũndũ maganu mothe. Wabararĩtie moko maku na igũrũ nĩ ihinda rĩa gũthaithana. Ũnjiare rĩngĩ Baba, njiũria Roho o harĩa ũrĩ ũikare thĩ, wahota gũturia maru ũturie. Ndĩ mwĩhio na wanyona, Ithe witũ wa igũrũ,
waiguru kumangosiano kwa nie nojeka na olu nie nojeka Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jehova muthamaki wa thamaki nitwahera mawihia na mawaganu maitu turirikane ututhambie na ututherie tukiria mwiri na thakame ya Jesu Kristo korwo ri Ngai witu kuria tuohetwo tuohore bara iria tuthugundirwo tururirire mirimu iria twinayo tuhonie kugerera igongona-ini riri na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona tũcokia ngatho ugai amen. Rũgama na igũrũ na ndũkae kũnoga. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo Ngai thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na Ngai nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa Ngai ndũgatiga mehia na waganu na mahĩtia rĩu thambia there wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku mũthĩnjĩri niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige
meyana waganu na maetia Ngai thambia there ujĩte kĩorĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte thingu baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakariganĩrwo tuonine lilikana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie sonorithirie ndũrĩ nĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matuko mũgwanja rĩkiunango ambararia moko maku na igũrũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria wethanĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria mandoro ciothe matuĩke merũ nĩ thengio nĩ gũtwĩra nĩ ũkũgarũra meciria ma andũ othe matuĩke merũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha hũrĩra Jesu itũrũhe na uge amen. Bwana asifiwe sana. He kamunogire tuikamũraini gaka igana 25 nake Judasi ũrĩa wamũkunyanĩire agĩcokia ũhoro akĩmũria atĩrĩ nĩ niĩ Rabi nake Jesu akĩmũcokeria nĩ woiga Mwathani arogocwo nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra nĩ woiga ugai ameni nake Judasi ũrĩa wamũkunyanĩire agĩcokia ũhoro akĩmũria atĩrĩ nĩ niĩ Rabi nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra we nĩ woiga roho wothe ũtegwathĩkĩra mũnabii tũtirĩ ngwatanĩro naguo nao o makĩrĩaga rĩ Jesu akĩoya mũgate uka Pastor Monica thank you nao o makĩrĩaga rĩ Jesu akĩoya mũgate ugai ameni akĩũrathima akĩwenyũranga
akiune arutwo ake akiuga kai murie uyu niguo mwiri wakwa. Na riria arathimaga mugate uyu awenyuranga arutwo moya mugate uyu makiuria kuri ciugo ngwaria. Gatagati-ini ka mugate uyu mwathani ndamura, gatagati-ini ka mugate uyu mwathani ndatheria, ritwa riaku rirotugira. Ndi kuri andu mekwamukira mugate uyu mari na thina wa mwiri, ndaria kuhona. Ndi kuri mohetwo, ndaria kuohorwo. Ni kuri andu mari na mathina maingi, ndaria andu aya kunyamarurwo. Ni kuri mohetwo na moheirio njira-ini nyingi, matienyitio ni mitego ya saitani. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai thutha wakwa. Tukiria mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo, kuria guothe tuoheirio ni thu, kuria guothe tuoheirio ni thu, magogona mothe mararutwo iguru ritu na marutitwo iguru ritu na marabanga kurutwo matiegacira ni tondu wa igongona riri ria mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Akiurathima, akimanengera, akimera, uyu niwe guo mwiri wakwa uria urarutwo ni tondu wa mehia manyu. Riagai na mwikage undu uyu mahinda mari mothe, nigetha muririkanage kiugo kia Ngai. Semeni amen. Na arikia gwika o uguo, agicoka akioya gikombe, agicokeria Ngai ngatho, akira Ngai ningugutia muno na ningugukumia. Ningukwambararia ni tondu wa thakame ino irorete guitwo ni tondu wakwa. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Jesu Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, ari mahinda-ini make ma marigiririo, ari mahinda-ini make ma muico, nigetha arute igongona riega na ritikiriku kuna, agiathiriria giathi moko-ini ma arutwo, agiathiriria thakame moko-ini ma arutwo, nao mameamukira matiahithirwo ndundu cia iguru. Ugai ameni. Agicoka akioya gikombe, agicokeria Ngai ngatho, akimane, akimera, nyuanirai inyuothe, ni gukorwo ino niyo thakame yakwa ya kirikaniro iria itiirwo andu aingi ya gutuma mehia mohanirwo. Ugai ameni. Tathikiriria muraini wa 29 nigetha ndikie naguo. No ngumwira atiri, gwata riu ndigacoka kunywa ya maciaro maya ma mithabibu nginya muthenya uria ngamenyuanira na inyui injeru uthamaki-ini wa awa. Na haha niho turi uthamaki-ini wa Ngai. Nirorete gucokio thi ria keri, nigetha Jesu oke atuhe muoyo wa tene na tene. Ugai ameni. Semeni amen. Atungatiri othe ni marera-ini haha, moke haha atungatiri othe. Hallelujah. Ndirenda gucokera raini ino imwe ya 26 na 27. Na o makiriaga ri, Jesu akioya mugate, akiurathima. Ugai ameni. Akibenyuranga, akiune arutwo, akiuga kai murie uyu niguo mwiri wakwa. Ugai ni twamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Niguo mwiri, niguo mwiri. Agicoka akioya gikombe, agicokeria Ngai ngatho, akimane, akimera, nyuanirai inyuothe, ni gukorwo ino niyo thakame yakwa ya kirikaniro iria itiirwo andu aingi, ya gutuma mehia mohanirwo. Ugai ameni. Ni twaiguanira. Bwana asifiwe sana. Our mom tugitwambiririe kwamukira. Pastor Monica, ni jumukire thiini wa kigongona mutikiambirire nigetha
Pastor Gitau na Pastor Monica Moi, na kungĩkorwo kwĩ mũtungatĩri wa kanitha ũngĩ umekaribishwa. Mũtungatĩri ordained, mũndũ ordained, nĩ kũrĩ meitaga kĩrĩa, karibuni. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Pastors, chukueni. Monica nĩ ũngĩrĩkĩtie nĩgetha ũmanengererie mwena ũyũ ũngĩ. Na nĩ kuwe tũkabuto tu nĩgetha ũige hau na ikie kana tũkombe tũraikio kũ? Sawa. Nĩ mwĩbangĩte wega. Hallelujah. Rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩa igongona na mũndũ o wothe nĩ mwĩtĩkĩrie kwamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo ũngĩkorwo ndũrĩ na thamiri ya mwĩcuko, na tũheo rwĩmbo nĩ arĩa me kũu igũrũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Twambĩrĩrie mwena ũyũ tũke kahora, tũcoke mwena ũyũ tũthiĩ kahora, mwena ũcio ũngĩ na mwena ũcio ũngĩ.
Morire, dorere, siade, ole. Baba siameya de musudani akira ne amaruta baba inge baba te uri maria memoyo uri animo eradana ne tomaga domaine ubaine Yamaka eragai mamu ngedeire
ndinona ciana citu ciĩkũ? Nĩ moke ciana, na ndũbatiĩ gũka kwamũkĩra. Please ũnyitĩte mwana wage kũhe mwana waku gĩathĩ na ithuĩ tũtiũragia ũguo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũ-make sure mwana waku nĩ amũkĩra onake. You're
ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa bari na kĩa ciera tondũ wĩ mũkururia ũgĩkururia Gideonia gĩtuĩka njamba nene ya kĩrũĩrĩra Isiraeli mũtheru wĩta mũkururia nawe agĩkwagĩrĩre tondũ warakururia andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wĩta mũkururia nawe agĩkwagĩrĩre tondũ warakururia andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Nginya kĩbunga aratana ndothe mamũthikire makĩo
Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, Tũrũgame. Twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia nĩ tondũ wa igongona rĩu, na tũgetĩkia ona arĩa marĩ nja ya bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũtarĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, igongona rĩrĩ nĩ twarĩnyitithanio ũndũ ũmwe. Nĩ mamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo hamwe na ciana ciao. Ngai nyitithania igongona rĩrĩ nĩ tondũ nĩ kiugo kĩratwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ no tondũ ũmwe. Wĩhokeku waku reke wonekane. Ambararia moko maku na igũrũ, uge twaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnyitithania igongona rĩrĩ. Tũrĩ arathime twĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, igongona rĩrĩ nĩ rĩmwe kũrĩ arĩa mararĩruta marĩ kũrĩa marĩ, na ithuĩ twĩ gũkũ Gĩthũrai 44 Theophilus Church. Wega waku Ngai reke ũtũigane. Kĩrathimo kĩrĩa ũrarekereria nĩkĩo kĩramakinyĩrĩra na nĩkĩo ũrarekereria kũrĩ o, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtwara tũcokia ngatho. Amen. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ugai tũrĩ arathime na tũrĩ ahotanĩre. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũrũgaga haha na Pastor Monica, nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndirikanirie Ngai. Ndakanareke macio magũrũ maramũrũgĩra manyitwo nĩ arthritis kana maimbe maremwo nĩ gũthiĩ, no nĩ njonokire. Ugai nĩkĩ? Na nĩguo mũkwĩrutanĩirie
no nĩ njonoki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kũrĩ andũ mekũinagia kĩrĩa mask. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gĩtambaya kĩreka atĩa? Rekei twarie ma. Hĩndĩ ĩyo nĩ gĩtambaya kĩreka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Gũtirĩ mũtumia kana ona mũndũrũme ũtakuaga handkerchief. Bwana asifiwe sana. Nĩnyonire mask na ũmenye ndĩ mũru niĩ njikagia ritho biũ. Kwanja ciuma cia white na igĩrĩ cia blue na ĩmwe ya black. Githĩ ndwakĩmenyerera uma nayo? Githĩ ndwakĩmenyerera uma nayo? Tacoka mũhuko ũrore kana wĩna ngacibu tondũ wa igongona rĩu rĩngĩ. Ũrore kana wĩna ngacibu na uge ndikahiũria mask rĩngĩ. Ngai ũnjohere nĩgetha twĩrathime. Githĩ mũtiemenya? Ugai ni mukio inyu mukiri andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tanyita gĩtambaya kĩu gĩaku ũguo. Turorete thĩinĩ wa anointing service. Pastor Monica, Pastor Josephine, nĩ inyuĩ njetereire. Ndiendaga kũgia abamamu mũno, no haha nĩ egũkĩra. Sawa sawa. Tũrĩ o hamwe. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twekĩte ũguo na mũtumia ũyũ wakwa ĩ tũkĩhe andũ gĩathĩ kanitha-inĩ ka Wangware. Twatigia ũguo twatigia rĩ tũgĩkua. Nĩwaririkana? Ngai akĩgĩthire waroria kũmĩgate. Rĩu ndiendaga gũku na nĩ ndathekire mũno tondũ nĩ ndethaga mũndũ ũrĩa ũranjĩta na Ngai anjĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Gĩthire waroria kũmĩgate ĩrĩa yatigara. Ngai nĩ mwega na handũ ha gũgĩkania ũndũ githĩ mũndũ ndakanĩkaga. Ũndũ ũcio wandutire ũndũ mũnene mũno. Yuma ya gũthi kũrĩra gwaku kana yuma ya kũrĩra kĩgongona-inĩ gĩakwa? Yuma ya kũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, no ndikũmenyaga nĩũ. Niĩ ngwĩciragia nĩ matigari nĩ mbawa iria cionganirie. Ndĩrona nĩ gũkĩrũgama na maandĩko ta Musa. Gĩthire rekeirwo ikarĩrwo kanitha-inĩ igeka atĩa? Nĩ ndakuohera. Angĩkorwo Ngai nĩ agĩtuohagĩra rĩ, githĩ o nawe ndũkĩrĩ muohere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe na nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩatigara. Tũkĩrathimeire kanitha waku, ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ tũrĩ andũ na kũrĩa twahĩtia nĩ ũtũrũngaga. Ndwagaga gũtũrũithia, ndwagaga gũtũtara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Tũrenda kũingĩra igongona-inĩ rĩa anointing service. Ndeithia na ũhe Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amen. Semeni amen. Nĩ ndeherwo maguta macio. Nĩ ndeherwo maguta macio Pastor Monica, na nĩ mũgwĩka narua. Haleluya. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩ watho, na watho wa kĩgongona kĩa Ngai nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa kĩ? Anointing yagire na nĩyo njetereire. Nĩkĩ ũreciria tongĩinũkia thĩinĩ, nĩkĩ ũreciria tongĩruta ũinũkie thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩkĩ kĩngĩtiga kĩrathimo? Nĩkĩ kĩngĩtiga kĩrathimo? Haiya, mũticokie. Nĩkĩ kĩngĩtiga kĩrathimo? Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũinũkia hinya mwerũ na nĩ ũkũinũkia kĩrathimo kĩa Ngai na nĩ ũkũinũka wĩ muohore na wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njetereire maguta macio na aya Ngai nĩngũmabuta wĩra.
nĩ maikarire mũno. Aborehe macio Pastor Monica, no nyite rũhĩ ũrĩa ndakuonire, githĩ ndũranjĩrire he kĩndũ ũrenda kũgaya thĩinĩ wakwa, na nĩ ũkũgaya, wona werutanĩria nĩ ũkũgaya, niĩ ndirĩ na kĩũnũhu. Mwathani arogocwo, kĩu wĩrirĩirie kũgaya thĩinĩ wakwa ũgae, sawa sawa. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ. Na mũria gocwo na roho ũhoro wa ma nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo na nĩrĩo rĩkenagia Jehova. Na mũria gocwo na ũhoro wa ma nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe. Nĩ mũndũ akĩmũyora erĩ na atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa Ithe. Gatagatĩ-inĩ kao. Haleluya. Igongona rĩa ma nĩwe warutire Jesũ kĩgongona gĩtheru. Igongona rĩa ũthingu na ũtheru nĩwe wonanirie mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria maguta maya na ndamamũra na ndamatigithũkania na maguta marĩa mangĩ, ndamathĩrĩria gũtuanga macoki mothe ma ndaimono, ndamathĩrĩria kuohora macegera mothe ma Saitani, ndamathĩrĩria gũtheria na kũhonia. Igongona rĩrĩ ndĩrakũrutĩra niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ niĩ wĩhokeire ũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ niĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai Baba anjĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũtha, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma. Magai makĩgaywo monene wa gukuthi, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona nduge kuma gũkundirie thiki arĩ ndũruta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige magai makĩgaywo monene wa gukuthi, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma,
ona ndugetikire nyoni ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha natura nguocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyoni ũhoro wa gĩkuũ kuma gũkundirie thiki yarĩ ndoro ta nyongo nĩguo ingĩ maguage na arĩa angĩ magokĩra natũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyoni ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa kũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha ndatura kugocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyoni ũhoro wa gĩkuũ mathaithana makwa bavoro kĩmaigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũni ĩkuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ mũthurĩte igongona tondũ nĩ mũthurĩte mathaithana makwa bavoro kĩmaigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ nĩra thĩna na mĩrimũ ndatheria maguta maya na ndamamũra ũndũ ũrĩa andũ aku marĩ thĩinĩ waguo Jehova mathengerie mĩrimũ ĩrĩa marĩ nayo mahonie mathĩna marĩa marĩ namo manyamarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru semeni amen ugai amen amen Bwana asifiwe sana semeni amen kamuretigĩra kana nĩ mũnogire nginyie hau niĩ
na manager witũ nĩ ũkwenda ũbange ũhoro wa kamera ici rĩrĩa kwĩna igongona ethaga kamera extra tondũ andũ aku nĩ marakoma mũno na thutha amwe igongona rĩrĩa gĩthĩ gũkorwo rĩkĩoywo rĩ full andũ mena gũkũ mbere magatiga kuoywo mũgongo sawa sawa ndĩrenda mwarahũke andũ atungatĩri mũke haha mbere nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maya maguta nĩmo matuangaga macoku ma ndaimono na nĩmo matuangaga nĩmo matheragia nĩmo mamũraga. Ũmũthĩ anointing service itũ tũrenda gwakũra mĩako yothe ya ndaimono ũtũũro-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ikira haha. Ndidwa jeri nguo ni kwa Pastor Josephine. Ndenda udahera gatambaya gaku kamwe kare rahũthĩra. Gatambaya gaku kamwe kare rahũthĩra. Ngai okĩrĩa ũngĩenda. Nĩ ũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Jesũ
we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ noguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria
mwangi moko-inĩ maku ndaria kũhona igũrũ rĩa kũgũrũ gũkũ nĩ ndohora maiko mwangi ruo-inĩ rũrũ nĩ ndohora maiko mwangi ruo-inĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha mũtiuge amen. Ugai nĩ muohore, ugai nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaregana na mĩtino yothe ya barabara, ugai uguo, twaregana na mĩtino yothe ya barabara, twetigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, twetigithũkania na magongona mothe mararutwo igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Kachini kũgũrũ kũu nĩ gũkũhona no thikũ nyinyi kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndikwendaga kũhaka ciana maguta. Anointing service githĩ matiĩrĩa gĩathĩ, reke tũiganĩre atĩa gatambaya kau ũkũinũkia kũ? Githĩ ndũgũthiĩ nako mũciĩ? No ndũgathiĩ gũgatua Ngai yaku, ndũgagatue ta mbango iria ciĩkĩraga haha atĩ cia mũnya kana ta tũruoya twĩho tũikagia wareti-inĩ. Bwana asifiwe sana. No arĩa marĩ na arwaru thiĩ ũhoe nake ũmũigĩrĩre gĩtambaya kĩrĩkũ amũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwendaga tũcokio kĩgoco-inĩ kĩu nĩ mũrata mwende. Amen. Nĩ nyonaga agĩka wega no niĩ ndihotaga kũina kĩrĩa nĩkĩo ona rĩngĩ ndĩrore, no mũkĩina na ndĩroreire nĩ njugaga mũrathimwo nĩ Nga. Githĩ mũtiona niĩ ndĩrĩ andũ arĩa mahĩtithanagia makinya tondũ ũngĩrũngĩrĩria maũndũ mothe na ndũngĩheo iheo cio, kana tiguo? Haiya, kana tiguo? Na nĩ wega gwĩtĩkagĩra ũrĩa ũrĩ. Tau niĩ tiga nĩ Reverend Rachel ndutaga ikinya ndingĩmenya no ingĩina njikarĩte thĩ thauti Ngai no makũina na mwĩrĩ ũririkane ndĩ mũgacikũ. Agacikũ matioithĩa no nĩ matongaga. Bwana asifiwe sana. Tũrũgame na igũrũ nengera Pastor Monica nĩgetha andũ aya mahiũrie gĩtambaya kĩu rĩngĩ na ndũkae kũhiũria mask. Okaha oya gĩaku gĩtambaya. Hallelujah. Kĩgoco kĩu, kĩgoco. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
maithori yetereire hinya wa iguru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kirete oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ Ngai arokĩgocwo angĩkorwo nĩ mwandirikana mwathani arogocwo ona inyuĩ mũrĩ arathime na mũrĩ atoranĩrie Bwana asifiwe sana nĩ ihinda rĩa kũruta magongona maitũ ma ngatho na ũrĩnyite na guoko gwaku kuorĩo igongona rĩa ngatho na sacrifice o yothe wĩnayo ndũgatinde ũkĩũria kĩũria ndũgatinde ũkĩenda kũmenya menyite na guoko gwaku kuorĩo Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra namba citũ cia thimũ kũrĩ andũ mahũthagĩra paybill number o harĩ ũgũteithio ũigue ũiganĩire nĩ mwathani haleluya Bwana asifiwe sana nyita igongona rĩaku rĩa ngatho na guoko gwaku kuorĩo Ngai tũracokia ngatho nyũmba-inĩ yaku magongona maitũ ma ngatho nĩmo tũnyitĩte na moko maitũ morĩo tũrathimĩre mo na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani tũtũhone twacokia ngatho tũheo rwĩmbo tũrute o harĩa igongona rĩagĩrĩire igongona rĩa ngatho mwathani arogocwo no ngamoigua ta ndetia taithi nditĩtie taithi ndete igongona rĩa nga ũkĩrai nĩgetha mũrute Mweri rotene Adamu athaithirwo
nikayakirwo na karĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge
practically nigetha wone ni andu igana makenio ni igongona ria muthenya wa umuthi ni andu igana marathimikite ni andu igana mangiruta love offering ni tondu wa gukena ni tondu wa undu ucio tarugamai inyuothe turute kindu gitagwo love haya ikahau mutaranirira offering tanyita offering yaku na guoko no menyite ukenete tondu mandiko moigite urute ukenete. Bwana asifiwe sana. Na ni ui handu he gikeno ukiruta love offering andu mathiaga makiina andu mathiaga magikaga atia tutikiheo rwimbo nigetha tuke turute offering itu tukenete naguo ria kiugo kia Ngai kiroiga thiini ibuku ria Korinitho Ngai ahingie kiugo kiriku ati uria uheanaga akenete ni ekurathimwo na uria uheanaga tunini ekuheo tuni katiguo turathomire mutikiheo rwimbo tutikiheo rwimbo nigetha turute offering itu tukenete. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Githe tutithiete wega umuthi ni kuba no horo wa kuhoera andu mawira niguo kana tiguo Bwana asifiwe sana. Ni andu igana mehariirie
kuhoerwo biacara ciao mawira mao mathani arogocwo ndirenda andu atano haha a mbere na ti mbeca ndiramba gwĩtia we niĩ nĩwe ndĩreta na ndũgĩ nĩ ũgĩ tondũ wĩra woka kũhoerwo no nginya ũke na kĩrĩa ũrutaga wĩra na kĩo rĩu rĩ ona ũrĩa ngwendaga kũmũria na mĩhehu ndikũmũria nĩndona mũrĩ arute nĩ mwahĩtũka kĩgerio. Bwana asifiwe sana. Tasile harĩa hiha gatagatĩ nĩ ihinda rĩa kũneana mawĩra maitũ harĩ Mwathani. Ngwendaga andũ atano njũrie kĩũria no nĩ ndacokerio na mũndũ mũngĩ no ngakĩrĩ mĩhere ya ũhoro. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ ũkĩte ũhoerwo wĩra nakĩ? Ũguo nĩ ũkwĩbangĩte? Kawe nawe Moniko mahithũragĩria hitho ciothe. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtigĩra na ndĩmũhe rũgano rũnyinyi rwa kũrĩa Naikuru kanitha-inĩ witũ. He mũtumia ũmwe wokire bundi wa moko agĩũka na kagoto na mũthanga na arĩhagwo ciringi magana mana mũthenya tũkĩrathima mawĩra. Ũndũ ũcio nĩ watũmakirie mũno tũkĩmũria atĩrĩrĩ nĩ kagoto wendagia na mũthanga? Ĩhĩ niĩ ngoragwo ndĩ bundi wa moko na nĩrenda Ngai arathime wĩra ũrĩkũ tondũ kagoto gaka na mũthanga ũyũ nĩcio hũthagĩra. Tukĩrigwo Ngai nekĩrĩte kacuku kamwe na thimiti kamũhuko kamwe kacuku kamwe agĩtwĩra na ici nĩ kũhoya ndĩrahoire kũrĩa tũra na nĩ mũtumia mũirĩtu nĩ ndĩmũririkanaga mũno na Ngai amũrathime. No Ngai kĩrĩa mũtumia ũcio etirie nĩ amũheire. Kĩrĩa mũtumia ũcio etirie nĩ amũhe na gũtirĩ igongona ndirikanaga ngaigua ruo thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru ta rĩu ndaririkana mũtumia ũcio ona arĩ mũirĩtu tondũ na kĩndũ mĩaka 28. Tukĩmũria kagoto warehe kanitha kacuku kamwe? Mũthanga warehe kacuku kamwe? Na thimiti? Nĩcio ndehire mũtungatĩri tondũ niĩ nĩcio hũthagĩra nĩgetha nyone gĩakũ. Ũyũ nĩguo wĩra wa moko ma. Bwana asifiwe sana. Ũngĩmuona ũmũthĩ na ndũngĩtĩkia nĩwe wakuĩte maguta kagoto na kacuku tondũ Ngai nĩ agarũra. Indo ici nĩcio mũhũthagĩra kũrĩa kwanyu wĩra-inĩ kana biacara-inĩ iria mũrutaga na arĩa makĩandĩkĩtwo. Arĩa mandĩkĩtwo mawĩra mao nĩ marahoerwo kana no biacara theri? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti mawĩra mothe makwandĩkwo na ma biacara? Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndirahotwo nĩ ũhoro ũcio no nĩ mwega. Mũnabii Jeremia arĩ ũmwe wa arĩa magianaga na athamaki thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Na ndiũĩ we ũtuaga Jeremia arĩ kĩ? Gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa Jeremia atungataga rĩ, arĩ gĩtonga kana mũthĩni? Arĩ gĩtonga kana mũthĩni? Haya, hau mũndũ orie pastor wake. Gatagatĩ-inĩ ga Samueli ũtungata ũrĩa Samueli atungataga arĩ gĩtonga kana mũthĩni? Arĩa mekuga gĩtonga guoko igũrũ. Oya iguoko wega ndũgetigĩre. No gatũkoragwo tũĩ. No gatũkoragwo tũĩ. Githĩ ti kũrutwo tũrutagwo. Arĩa mekuga arĩ mũthĩni guoko igũrũ. Mũtanakĩoya moko inyuothe gwa itonga. Ndutige kũhenania. Matiũĩ.
Yale matoi Pastor Monica thirikira maguta macio gacuba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra wa indo ici. Samueli arũgamire gatagatĩ ga kĩgongona akiuga ndirĩ ndarũgama ngĩtunya ũmwe wanyu ndegwa cianyu mori cianyu na njĩra ya mahe. Katigwo maandĩko maigaga gũtirĩ mũndũ ndatunyire, gũtirĩ mũndũ ndahenirie, gũtirĩ mũndũ ndarĩirie ndeto cia wogogi nĩgetha ndĩmũtunye kĩndũ gĩake. O ũguo mwĩhokekaga kũrehe indo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũguo noguo na inyuĩ mũtagatunywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Indo ici mwarehe nĩ ngoro cianyu kwenda. Gũtirĩ mũndũ ũtunyĩtwo, gũtirĩ mũndũ ũringĩrĩirio, gũtirĩ mũndũ ũhenetio. Na ciugo icio no icokeretwo na njĩra ya warie mũno nĩ mũnabii Jeremia. Gũtirĩ mũndũ wĩhokagĩrwo kĩndũ nĩ Ngai, Ngai atekũmenya mũndũ ũcio ndamwĩhokera kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. Jeremia orĩtie atĩrĩrĩ, ũngĩkĩhokerwo ng'ombe ya kũrĩma na mũraũ rĩ, wage kũrĩmithia mũraũ ũcio kana wage kũrutithia wĩra rĩ, hakĩrĩ bata wa wĩhokerwo? Niĩ na ningĩ kĩhokerwo kĩheo gĩa ũtungata rĩ, njage gũgĩtungata ũrĩa gũkĩrĩ rĩ, hakĩrĩ bata wa ndĩhokerwo ũtungata? We biacara ĩno wĩhokeirwo ĩrwongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ Ngai ũkwĩhokeire wĩra ũyũ, na nĩ Ngai ũkwĩhokeire biacara ĩno, wĩhokeirwo nĩgetha biacara ĩno ĩgocithie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũrĩa ũrĩmaga na mũraũ, ndũngĩmwĩhokera mũraũ angĩkorwo ndekũũhũthĩra. Ũyũ nĩguo mũraũ wakwa, ũyũ nĩguo wĩra wakwa, ũyũ nĩguo wĩra wakwa. Ndaũhanda kĩgongona-inĩ, nawe ũndathimĩre moko maya, ũrathime wĩra ũyũ wa moko makwa, nĩ ngũgũtĩithia, nĩ ngũkũgocithia na nĩ ngũkwambararia mũno. Ti gũtunywo ndatunywo, ti kũhenio ndahenio, nĩ kwĩhokeka ndehokeka kũhanda wĩra wakwa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nawe Ngai njĩhokera mũraũ na ũnjĩhokera mũgũnda wa kũrĩma, nĩ ndĩrĩhokekaga, uga na hinya, nĩ ndĩrĩhokekaga na maciaro marĩa marĩonekaga mũgũnda-inĩ ũyũ, marĩonekaga mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa ũnjĩhokeire. Mũgũnda ũyũ nĩ wĩra wa kwandĩkwo, mũgũnda ũyũ nĩ wĩra wa biacara. Njĩhokere mũraũ wa kũruta biacara ĩno, hinya wa kũruta wĩra ũyũ, na maciaro marĩa ndĩrĩonaga nĩ ndĩrĩhokekaga namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko makwa, nĩguo ndarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩguo ugĩte, thereria moko maya, nduta lebo-inĩ ya kũhoya, nduta lebo-inĩ ya gũkomba. Nĩ ndaregana na roho wa kũnyarira biacara ciakwa, maciaro marĩa ndĩrĩrutaga wĩra-inĩ wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra wakwa Ngai ũndathimĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Thiri ya mũraũ nĩ ĩmwe tu. Thiri ya mũraũ nĩ ĩno, ti igĩrĩ. Ũgĩ wa kũruta biacara yaku ũheanĩtwo nĩ Ngai, ũgĩ wa kũruta wĩra ũcio ũheanĩtwo nĩ Ngai. Thiri ya gũikia mũraũ tĩri-inĩ
nigetha urugucukanie tĩri uhote kuhanda na mbegũ imĩre na wone maciaro haha. Mwathani arogocwo. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩ. Ta ndehera cabi icio George, nĩ njũĩ ndehera cabi icio cia ngari ĩyo. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti ya wĩra onayo? Ĩyo nĩ ngari ĩrĩa George aratwĩrĩte nĩ arathiĩ kũgĩra. Nĩ yũkire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No mĩrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩo kĩu? Gĩkĩ ũnengere Reverend Rachel direct. Mwarĩkia. Hena gĩtũmi. Ndĩrenda ũhoere cabi ĩyo na tũhoere wĩra ũyũ wa andũ aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Ĩno nĩ thiri ya gũikia mũraũ tĩri-inĩ, na nĩgetha tĩri ũyũ ũgĩe na kĩmera. Igongona rĩrĩ tũraruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ angĩ mararuta thimũ-inĩ citũ, nĩ kũrĩ angĩ mararuta akaunti namba-inĩ citũ marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twaria kĩrathimo. Wega waku Ngai reke wonekane mũraũ-inĩ ũrĩa ũgũthiĩ gũikio tĩri-inĩ nĩ ndungata ici, nĩ ngombo ici cia wĩra waku. Namo maciaro marĩa mekuma tĩri-inĩ, tĩri nĩ biacara, nĩ mawĩra marĩa maigĩte, maciaro marĩa mekuma kuo matuĩke ũteithio. Maciaro ma andũ aya matikũhuna na matigũkua na matigũtahwo nĩ mathirĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai amen. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici na igũrũ rĩa ngari ĩyo ya George. Ndagũtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩtagwo Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Nĩ ũnyihagia ngoro citũ na ũgatũnyihia nĩ maũndũ ma magegania marĩa wĩkaga. We wĩ mũtugi mũno na wĩ mũtheru. Jesũ woririe kana wacokeirie mũthamaki ũmwe, wakwĩrire nĩ arĩ na hinya wa gũkũrekereria gũkwĩra ũthiĩ na ũthiĩ, nawe ũkĩmũcokeria kũhetũkĩra ũũgĩ ũrĩa ũhetwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ũkĩmwĩra ndũrĩ naguo tiga ũhereirwo igũrũ, na ũgĩcoka ũgĩkĩra ciugo icio hinya ũkiuga nĩkĩ mũndũ enakĩo atahetwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ũyũ nĩ wĩra wa moko ma andũ aku Ngai, ti ithuĩ twethete mawĩra maya. Tũtikwĩhũra gĩthũri ta Turo. Turo ũrĩa wacokire kwĩgana ũkĩmwĩra Turo, ndakũheire itũũra ũtakĩte, ngĩkũhe mũciĩ ũtakĩte, ngĩkũhe mĩgũnda ĩna irio ũtahandĩte. Ngai witũ ithuĩ ti ithuĩ twĩyetheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ũyũ nĩ wĩra wa moko ma andũ aku Ngai, ti ithuĩ twethete mawĩra maya. Tũtikwĩhũra gĩthũri ta Turo. Turo ũrĩa wacokire kwĩgana ũkĩmwĩra Turo, ndakũheire itũũra ũtakĩte, ngĩkũhe mũciĩ ũtakĩte, ngĩkũhe mĩgũnda ĩna irio ũtahandĩte. Ngai witũ ithuĩ ti ithuĩ twĩyetheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane.
Warikia kuotana mugambo wa coro Nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ Kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru Mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke Namo maithori mao matuĩke gĩkeno Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha Nao arĩa marutire mawĩra matũhũ Ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra Kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra Ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Warikia kuotana mugambo wa coro Nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ Kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru Mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke Namo maithori mao matuĩke gĩkeno Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha Nao arĩa marutire mawĩra matũhũ Ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra Kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra Ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ
igũrũ nĩ thũ. Igũrũ cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.